Wathiĩ no mwago wathĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ah, nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatũ-inĩ no mcerere. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ. Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ũyũ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ. Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh, nĩ wega, Cerera babo. Ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ nĩ wega, Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ ũrima ndwandigire arata mandiga. Hey, nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Ah. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtawo. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtawo. Rima wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ we nĩ wega, Jesũ nĩ wega, tuge atĩa, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega. Iganĩra rwĩmbo-inĩ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega. Rĩu njuge atĩ menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia Iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hey, hey. Hey. Wega, wega. Oh. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Ĩ rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ndahobanirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ũyũ ndahobanirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, oh, nĩ wega, Cerera babo. Ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ, nĩ wega, Shekarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ ũrima ndwandigire arata mandiga. Hey, nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Ah. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtawo, wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtawo, rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesũ we nĩ wega, Jesũ nĩ wega, tuĩte nĩ wega, nĩũnduĩkĩire mwega, iganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũnduĩkĩire mwega. Rĩu njuge atĩ menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki, ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hey, rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki, ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hey, hey, hey. Wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. O ramaboshirarara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega ererererere nĩ wega nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine tũtigaine gũkwĩra nĩ wega. Hey, Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũtwĩkĩire mwega Jehova nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ mwaka mwega nĩ ũtwĩkĩire. Thank you so much. Etagwo Apostle Sammy K. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ wega noguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kĩambĩrĩria ũmũthĩ nĩ Monday na nĩ Monday tarĩki 23 mweri wa February mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2026. Thaa 4 ihandĩte wega na ndagĩka 47 nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceni yaku kona Kenya na kũraya na Kenya. Thank you. Rĩu karibu sana kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ mathaa 3 ma gũthũkũma gũtuĩkũra wĩra. Tugane kuma thaa 4 nginya thaa 7, 3 hours. Mathaa 3 ma mũthũkũmi mũthũkũmi tanie mũthũkũmi tawe mũthũkũmi ũrokire kũmatha. Rĩu karibu sana na twambĩria wega na rwĩmbo rwa Apostle Sammy K gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga nĩ thank you tũkera Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura kĩheo kĩa mĩciĩ itũ athuri na atumia ona nginya ciana tũkamwĩra nĩ ona wega. Rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Ĩ rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo. Rĩu karibu karibu sana timu ya Facebook akuna Inooro FM, TikTok Inooro FM, YouTube Inooro FM, X na Inooro KA, WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inooro FM koguo mũthikĩrĩria gũthũka ũtuĩke mũrata witũ ũthiĩ kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS. Reke tũmenye we how is your Monday morning? Nĩ wega. Tumenye we kũrĩa ũrokire kũhana atĩa na ngeithi cia mwanya mũthikĩrĩria. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu gwĩ thayũ nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha. Tugaitie nago nĩ thayo ici na korwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmia moko cirũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Rĩu ha mũthikĩrĩria nĩ kinya na wĩtĩkio tuga kũu tũrokire kũmatha tũtikainũke moko matheri apana reke gwitũ kũnuke gĩtũngũrũ reke ciana ithome reke twake manyũmba manene manene. Tũgũre nginya makari manene manene tũgĩe na thayũ wa ngoro wa mwĩrĩ na wa meciria. Good morning. Rĩu kuma mũthikĩrĩria tũgũthiĩ buruguto buruguto na nĩ twakũra tondũ nĩ twakũra mũthikĩrĩria ũmũthĩ Monday ya tarĩki 23 nĩrĩo gĩũthi gĩa changamkia kĩrathira ũguo nĩ kuga Monday ya ũmũthĩ gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka ahotani arĩa erĩ tũkũnengera 10,000 10,000 nĩo makũhinga gĩũthi gĩkĩ no ũkorwo ũrĩ ũmwe wao. Kwĩragwo better late than never kũingĩra thaa ici kũrakũingĩria thĩinĩ wa draw gĩthaa gĩkĩ kĩa mbere na mũhotani ũmwe wa ciringi 10,000 gĩthaa-inĩ kĩa mũthia mũhotani ũngĩ wa ciringi 10,000 no ikorwo ciĩ ciaku korwo nĩ ũkoya thimũ yaku hũre *236 *2 hash *236 *2 hash. Cokia kĩũria kĩmwe tu nĩ kĩiganĩte ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw ya changamkia *236 *2 hash kĩũria kĩu kĩmwe wacokia mũthikĩrĩria rĩu nĩ gũtara ndagĩka reke mũnyaka waku ũkũnengere ciringi 10,000 tũkĩhinga changamkia na tondũ twakũra wa matha kama kawaida rĩu ha mũthikĩrĩria no tũkwĩraga twambe twambatie woiro tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ na rwo mũthikĩrĩria rũkĩina reke tũkorwo rũkorwo rumĩte ngoro-inĩ tũcokerie Ngai ngatho o ũmwe o ũmwe witũ ena gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ thank you we ũngĩrwo kana uge nĩ kĩ kĩratũma ũcokie ngatho ũngiuga nĩ kĩ reke tũine rũrũ twĩ nawe. Good morning. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa therereka gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Shela mandere babu. I thank you, Jesus. Shela la la la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ, ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ũyũ, ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, Cerera babo, nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega, ũtuĩkĩte Jesũ, nĩ wega, Jesũ, nĩ wega, wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩire mwega. Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria, twĩtiarĩ kũmatha reke indo irũmia moko igĩkinya 7 gakũnungĩta gĩtũngũrũ namna gani. Njĩtagwo Wakarĩndĩ, Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba, na niĩ mũthikĩrĩria ndĩ chonjo, nĩ ndairie mwaki. My weekend was mwah. By mwah, what do you mean? Ndĩrauga ĩrarĩ mwah, ilikuwa mia kwa mia. Ehe. Ndĩ mũhumũku, ndĩrona Ĩĩ piũ. Very fresh. Ũmũthĩ no ngũrutĩre wĩira. Ĩĩ wĩ sawa. Na nĩ Ningĩona kũringana na ithaa rĩrĩa tũrarĩtie ira rĩ, ndũngĩkorwo nĩ ũraumire. Niĩ ndibonagĩrwo. Ithaa rĩrĩa tũraririe ira rĩ, Tũrarĩ thaa cigana? kĩndũ nĩ tũrarĩtie kĩndũ thaa 10-inĩ, thaa 10 thinacara-inĩ cia hwaĩ-inĩ. Nĩkĩrĩto tene. Niĩ nyumaga nginya 4. Haiya. Wega. Ndũgũtetera nĩ haritũhaga kidogo. Niĩ ndironaga ithaa. Ndũroraga ithaa? Harĩa yonekanĩra. Chigi chigi. Wega. Ũkarurumia. Ĩkĩrĩ hau nja. Rĩu kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Good morning Monday. I'm perfect. Ĩtagwo Monday. Ĩĩ. By the way, nĩ wiki ya mũico ya mweri wa February. February nĩ yathira Nĩ ũguo. yathira oro ũguo. Nĩ ĩrathira na Kuma mbura. next week tũrĩ Machi. Maũndũ nĩ manyene. Maũndũ nĩ manyene. How are you? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Utawala gwĩ thayũ. Utawala gwĩ thayũ no traffic. Aha. Ai, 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 ndakwĩra jamu ĩranyita na rũcinĩ. Sasa Nĩ nikuulize. gwa itonga. Aha, utawala nĩ gwa itonga? Ĩni biũ. Oh. Nĩ gwa itonga gũtikaraga kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu andũ arĩa marorĩra nĩ ithuĩ pedestrians. Aha. Ithuĩ pedestrian. Pedestrian oro rĩu tũraheaga nĩ riũa kakaka. Rĩu thaa ici. Rĩu nĩ kurĩrwo ta mĩmera. Nĩ kũmera. Ithuĩ gũtirĩ gwitũ kwega. Ithuĩ gũtirĩ gwitũ kwega karĩndĩ. Tũraheaga nĩ riũa nginya tũkora maitho. Tũronaga maciringi haha ũũ, mathumuni. Rĩu thaa ici. Rĩu thaa ici tũhanĩte mĩmera. Eh. O handũ wathiĩ makinya merĩ pa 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 pa. Wĩmurĩre. Nĩ wega Wega, rũcinĩ. Kwanja nguragĩrwo stage. Ngwĩhumbĩrĩte na iburi, na ibuku rĩrĩ. Ngũikaraga ũũ na ibuku. Nĩrona. Burana yakwa ĩnjore gĩcanũri. Kamonde kainoro getereire supametoro. Oiye kamoci. Njurĩirwo. Ndomĩra haha. Ĩ nĩ mwega. Ndoma ngĩrĩa ndũma. Ĩragwo atĩrĩrĩ. At his own time, Ĩĩ. he will make things happen. Ĩĩ, Nĩguo? ĩĩ. Nĩwe nyongi nĩ ndũ? Nyongi. Nyongi ti kĩrĩa ti ĩrĩa ĩrakĩonga. Aca. Ti nyongi ya Gĩkũyũ. Nyongi, unajua nyongi ni nini? Sijui nyongi ni nini. Wakati Sifuna alikuwa Kakamega, ĩmatiraringirwo na tear gas. Ĩĩ. Aramerire atĩa? Funika na jacket. Ni ukweli? Ĩĩ. Arĩkia ũguo rĩ, aramera zima Hiyo kitu. kama nyongi ya jana. Zima kama bangi. Oh, yeah. Nyongi nĩ bangi. Aca, nyongi nĩ rĩrĩ, ndũĩ nyongi nĩ ndũ? Niĩ ndiũĩ. Nyongi nĩ gatirũ. Gatirũ. Ĩni, ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩgucia thigara rĩ, ũkorwo ndũnagucia yothe rĩ, wagucia nuthu, watigia kĩnuthu gĩkĩ kĩngĩ rĩ, gĩkĩ gĩatigara rĩ, Nĩ nyongi. nĩkĩo gĩtagwo nyongi. Oh. Ũngĩkorwo nĩ ũragucia ndukulu, wanyita, Ĩĩ. wanyita, Ehe. ũremwo nĩ kũmĩgucia kĩmũthogoto gĩothe rĩ, Ĩĩ. ĩno yatigara rĩ, Ehe. ĩtagwo nyongi na nĩ kanungaga ũru mũno. Gakũrara. Kanungaga gakware. Nĩkĩ? Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ ũikĩtie nyongi mũhuko. Ĩĩ. Nungaga. So Sifuna akĩmera zima kama nyongi ya jana. Ĩnyitagwo na ĩkorwo na thigara nguonie. Kora gĩcari thigara. Korona tongĩkorwo nayo. Iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova. Ĩ, we nawe rĩ. Kanyitagwo rĩrĩ. Just nona harĩa mwaki ũrĩ, harĩa ũthirĩire, nĩho kanyongagĩrwo ũguo. Oh, ũguo gekagwo, nĩ Ĩĩ, nĩ nyonete. gũitwo gaitagwo, nĩ kũnyongwo kanyongagwo. Oh, ndĩ manaina itwa nyongi. Nyongi. So nĩkĩo meragwo tia ngasi ĩno rĩ, moe maminyonge ta nyongi. Aye. Wanyita? Umeelewa? Umeelewa? Nyongi kama nyongi ya ja? Zima kama nyongi ya Rĩu jana. no korwo waiguire nyongi, ũkiuga nyongi nĩ ĩgimaraga. Ti Nĩ nyongi ĩyo. ndauga atĩrĩrĩ, Sifuna kakũmenya gĩkũyũ. Koĩ nyongi nĩ ĩgimaraga. Aca, ti nyongi. Nĩ nyongi ya rĩrĩ. Ĩyo weekend. Ĩyo ĩyo. Ĩyo weekend iraja maũndũ maingĩ Ngai. Ĩĩ. Na gũtiagaga Na ũguo. nyongi nĩ cinaga mũndũ bado, nĩ yendaga design ya kũnyonga. Ndũngĩka atĩ ndũngĩmĩta oro ũguo. Nĩ rĩ design. Ta tuonie. Iria kwĩra nona harĩa kamwaki gakinyĩte, just above, nĩguo ũkaruta kamwaki kau kauma na Na mwaki, mwaki, ũgatigwo na ĩno ĩngĩ tarĩ na kĩ na mwaki. Ta twĩre nĩ ũhĩgĩrĩire he. Ti kũhĩgĩrĩra, ti kũhĩgĩrĩra. Wamenyeire kũ maũndũ maya mothe ma nyongi? Nĩkĩ? Ũtarĩirie Kehe wega. formula. Niĩ itakĩũĩ. Nĩkĩ Ona ũtoĩ? mũthikĩrĩria atakĩũĩ. Mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wa nyongi No we? matiũĩ. Nĩ Hau. maratwĩra ticha. Aca. We rĩu thaa kuma thaa ici nĩ ũratwĩra ũhoro wa nyongi. Ta tũtarĩria nĩ cinaga mũndũ ũngĩkorwo ũtoĩ. Ĩrĩa ya gũcina. Niĩ ngĩrora moko maya. Nĩ kuga nĩ ũĩ. Ndora. Nĩ ũĩ. Nĩ ũrĩa ĩhihinyagwo. Ndugira. Na wakahoreria anja. Umekanyongea hapa nje. Arata masenjagia. Ngũcokeria ngatho torĩa twarĩkanĩire Narĩ ihoya rĩakwa ndĩũndeithie mwathani Ndũre ngwĩhokete matukũ makwa mothe Ĩndĩ wega mwathani tondũ we ndũcenjagia Arata macenjia we Ngai ndũcenjagia Maraya neneha we Ngai ndũcenjagia Ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra. Tũraũteithagia, tũraũmenyereire Mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia Maraya neneha Ngai we ndũkandige Mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia Ndũkanahe thũ ciakwa kanyamanyarire Mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia. Etagwo Dada Sara rwĩtagwo Ngai ndũcenjagia rũrũ kana mũrũi wa bara. Good morning akĩrĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tugane gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa kĩa mũthũkũmi taniĩ nawe hatwĩkĩraga na wĩtĩkio tũkamenya gĩkinya mũgwanja indo ikorwo ciĩ moka. Good morning Ndĩgwĩtaga mũrũi wa mbara tondũ ndĩna ũira wa ũrĩa ũrũaga Thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia Ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia Ĩndĩ wega mwathani tondũ we ndũcenjagia Arata macenjia we Ngai ndũcenjagia Maraya neneha we Ngai ndũcenjagia Ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra. Thaa ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka ikũmi na cigana ndagĩka 17 peke yake. Gũkũ nĩ Koinoro ĩtagwo Wakaresh Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Asanti kũrĩ we ũkinyĩte kũrĩa gwa 22989 na thengio kũrĩ we wĩka waru timu ya Facebook, asante sana timu ya YouTube, thank you so much. Tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ thaa ici ririkana twaigua ũmũthĩ nĩrĩo Fremina Monday ya mũico kana nĩguo mũthenya wa mũico wa gĩũthi gĩa Changamkia. Tũrauga tũkĩhinga gĩũthi gĩa Changamkia mũthikĩrĩria no twende we ũtaranĩrio na arĩa makorwo maitĩkana mwena ũcio twĩna 10,000 ici nĩ cia andũ erĩ gĩũthi-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tũkorwo tũmatugĩte oya thimũ yaku ũhũre namba ĩno Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Mũthikĩrĩria cokia kĩũria kĩmwe mũthenya okorwo nĩwe tũkũhinga nawe toguo waigua mũtumia ũcio wĩna gũkũ auma kũ Kĩgumo Kĩgumo anengerwo 1 point 1.3 million guys ũcio nĩwe warĩkĩrĩria warĩkia na mũnyaka wake na kĩrathimo gĩake kuma kwĩ Ngai kuma kwa hagaria rĩu we nawe twahota gũkorwo nĩwe tũkũrĩkĩrĩria nawe Changamkia ũngĩoya thimũ yaku ũcokie kĩũria gĩkĩ kĩmwe peke star yake 236 star star 2 2 hash hash oguo peke yake koguo mũthikĩrĩria ũkorwo wĩ thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa ũmũthĩ na tuga tũkwenda ahotani aya erĩ erĩ makorwo makĩrĩa kanyamũ. Umesalimiwa sana Esther Du, nimesalimika sana umesalimiwa na Njoki Murigi nimesalimika sana wagaithio nĩ Jimmy wala Kaskade mũtambo-inĩ Nimesalimika sana Kariuki Musovi wa Gathambia Thathika na Rasta Gala Rachel Jenga asante sana Chitoa Shaiwa Marigiti ndakuona Kariuki Musovi wa Gathambe na Bro Matigari asante sana ona Mary wa Kiaragana Kirinyaga na Helen Magnesius wamekusalimia sana. Nimesalimika sana Nĩkĩ ũracokia ũguo ithuĩ tũtiraria gĩthweri ta gĩa Citizen nimesalimika sana kĩa Radio Citizen nĩ rĩu kĩrĩa gĩa gũteng'eria ira nĩũrathire kanitha nĩho ũtanaigua kanitha ndinathiĩ ndarĩ mũciĩ by the way ndarĩ maĩ mahiũ ndĩrokire ndĩ mũcerere ndũnathiĩ ndũnahota gũthiĩ kanitha eh? aca ndinahota gũthiĩ Oh. Ĩĩ, no ndĩrakĩrĩkia online JCM Ũrathomaga JCM we? Ĩĩ, ka online Aha. Ndarĩ hakuhĩ kũmburokwo No ndikana nĩ admin nĩkĩ nĩ kũramburokanagwo no Nĩkĩ? rĩu no ngĩramburokirwo kĩmahĩtia mũndũ ũramburokagwo kũringana na ũrĩa ũrandĩka hau mũramburokagwo mwĩ kanitha ĩni rĩu nona rĩu kũringana nĩ ũmenye hena we kwĩna mathirĩ ta niĩ ndathiaga kũigua kiugo na kwĩna ũkire kwandĩka one time Oh, hau hakĩrĩa ĩni ha comment nĩ marumanaga mũrandĩkaga one time nĩkĩ tondũ mũnene mũtongoria kĩrĩ kuo Oh, ararĩ nĩkuo ararĩ JCM Rais. Rais wa Jamhuri ya Kenya Kenya ĩ ararĩ JCM Aha. rĩu rĩ nona rĩu andũ handũ ha kwandĩka ameni bishop auga auga tũthome thaburi ũkauga ameni one time Ndĩronete andũ nĩ mabota gũtuĩka serious Handũ ndĩronete mũndũ augĩte atĩ ona William atĩ araikara kĩoro wika akauga mimi ndio Sifuna. Ona William auga nĩwe Sifuna nake aingĩra handũ andũ mimi ndio Sifuna. Sifuna ni sisi na mimi ndiye Sifuna. Acoka agathiĩ akauga tuta. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu tũgĩtiga icio wa karĩndĩ tondũ rĩu ndũkĩrĩ thiri nĩ wakĩrire andũ nĩ ndĩkĩrema mũtwe. Kwanza kĩnene mũno. Rĩu no nĩ rĩu ndamenyire thiri nĩ kũrera Nĩ kũrera njuĩrĩ. njuĩrĩ nĩkĩo ũroraga Ti atĩ nĩ njuĩrĩ njuĩrĩ ũkahinya. nyendete. Aha. Ingĩenja ĩno Na ũira. ingĩenja ĩno rĩ no kĩrema kĩu kĩanatũma njethwo. Na wanjĩrire ti ti banga. Aca ti banga. Nĩ ithanwa. Nĩ Ũrenda gũ-commit murder. nĩ ithanwa. No kĩona mũndũ akinyĩte kuerwo ithanwa rĩ. Kwanza mũtwe. Ĩ mũtwe Ĩ. ũkoneka ũtemirwo na ithanwa. Ĩ. Ndendaga gũtigia, endaga ateme na ateme tĩri. Ona nĩguo augaga. Mũndemi augaga na kukata nikate mchanga. Ndendaga gũtinia ndinie tĩri. Twarĩ na baba handũ nĩ ndakũhete ũhoro wa mũnjaruo aikaraga njabi-inĩ. Arĩ hĩndĩ ya campaign kwarĩ gĩcizoni ta gĩkĩ. Rĩu augaga we augaga Raila no kinya athane. Na wagĩkũyũ arĩa marĩ kũu rĩ maugaga Ruto maugaga Uhuru. Uhuru. Uhuru no kinya athane. Rĩu kwarĩ campaign icio na gũkĩmbetwo. Rĩu we rĩ tondũ arĩ mũtongu ahandaga mahũa rĩ rĩu nĩ ambetete akaigĩrĩra ng'ombe igĩrĩ na ngana mirioni ĩmwe. Nake mũgĩkũyũ ũngĩ warĩ mũtongu rĩ akĩigĩrĩra ng'ombe na mirioni yake. Rĩu gũgĩtuĩka Raila ahota ũyũ akĩneo etagwo Owiti. Nake ũyũ ũngĩ ahota akĩneane. Na rĩu rĩ nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ tuoĩ. No rĩu rĩ agĩkũyũ rĩ makĩmenya wahotwo we ũgũtũnengera ng'ombe na ũtũnengere mirioni na tũgũcinĩre. Na tũgũcinĩre. Rĩu rĩ rĩu we no ngara irahotire. Aca. Ithuĩ tũgĩthiĩ kwa Owiti. Na nĩ akĩrĩ na mahũa, arĩ na cuma iria cirũgamagia ma greenhouse kũu, arĩ na neti cia gwaka kĩrĩa nĩwona Greenhouse ici. ĩni ciothe. Rĩu arĩ mũtongu. Rĩu ithuĩ tũkĩmenya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ gũcina. Tũkĩrũrũngana imwana, tũkĩrũrũngana. Niĩ cuma iria ndaire rĩ, tũtiacina Waire. to niĩ twaiyaga ithuothe nginya andũ a kanitha itũ. Rĩu rĩ marega mũtumia kuĩte cuma. Niĩ ndathire na ũgĩ wakwa rĩ ngĩhitha cuma tondũ ciarĩ nditũ. Niĩ ndahotire gũcokanĩrĩria ngĩcihitha na kũu kĩanda mahuti-inĩ. Ngĩmenya ici rĩ ngweterera kũhorere nĩ ngagĩra. Rĩu ciaho kwahorera rĩ ngĩra baba atĩrĩrĩ he handũ handũ hena tũcuma ĩ na no tume mbia njega. Baba akĩnjũria cia kũiya. Ngĩmwĩra aca. Niĩ ona nĩ handũ ndĩrahĩtũkagĩra ndakora ciĩ njige na nĩ ndorete mũthenya wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ngona cirĩ oho. Ngĩra baba tũgwĩka atĩrĩ tũkũgĩra ũtukũ. Baba akĩoya toci. Nĩ twagĩra cuma cia kwa Owiti. Tũkĩgera rũĩ rũĩ rwa Cania tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkinya. Ngĩra baba ciarĩa. Ngĩonia baba harĩa cuma irĩ. Na agĩthiĩ akĩona nĩ nyingĩ. Akĩnjĩra ici no tũthire tiribũ ta inya. No tũhĩkanire gũtanakĩa. Niĩ tũgĩtwara Nĩamahĩtũkia wĩra nĩ mwega ũrutĩte. Ĩni. Tũgĩtwara tiribũ ya mbere mũciĩ. Tũkĩgĩra ya kerĩ. Final rĩ ya mũico Ya rĩ. mũico ya kana. Ĩĩ rĩ. Kĩguĩka nĩ ya gatatũ twaringithirie. Cikĩiguĩka nĩ irakua. Baba nĩwe wambaga gũkua. Na niĩ rĩu ngamũigĩrĩra tondũ ndarĩ na hinya mũingĩ. Na niĩ ngeigĩrĩra ciakwa. Ndaigĩrĩra baba akũra rĩ. Ngĩthiĩ kwĩigĩrĩra ciakwa rĩ. Ndaiguire ka. Niĩ ngĩgwa. Baba egũra akiuga Ngai. Nĩ mwanjũragĩra. Kamonde nĩ atemwo. Ithanwa ndaringirwo ithanwa ng'a. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ ndũngĩthiĩ thibitarĩ. Ona kĩrĩa gĩatũmire kĩrema kĩu kĩage gũtumĩka rĩ tondũ nĩ kĩrenda kĩrĩa no kinya ũkona P3 ũgũthiĩ kuga ũratemeirwo. Baba athiaga kongania mahuti na kũu gĩthaka. Oka. Oka agatukania akanjitĩrĩria mũgwanũgũ, akanjitĩrĩria cumbĩ. Yahana ta gĩgũbutha. Ngaigĩrĩrwo gĩburana nginya ngĩhona. Ndatemirwo na ithanwa, by the way, ti ndwarĩ banga, warĩ ithanwa, na nĩ kũnina ninaga mũndũ ũcio, tiga nĩ baba wagũithirie cuma cia. Aca, nĩ mũndũ wa Owiti, nĩ mũndũ wa wĩra. Owiti nĩ orĩte, nĩ mũndũ wake wa wĩra. Baba agũithirie cuma ciake akiuga, "Come on!" Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Gũithirie cuma, Ngai, kamondo wakwa. Man, ngũciara njĩraga atĩ tene ironda ciaconagwo nĩ ngui. Ĩ, ngui nĩ yahonagia. Ai. Ĩni ũngĩconwo wega nĩ kĩgui kĩega, ngui yahonagia kĩronda hau hau. Mata ma ngui nĩ ndawa. Bata ti ngui o yothe, ngui njega, rũrĩmĩ rũnene. Nona rũrĩmĩ atĩ yahĩtũkĩra merĩ ũguo kĩronda-inĩ, ũkamĩra ĩterere rũciũ, ningĩ rũciũ mĩcarie. Yabatara gĩcũne thikũ icio. Macũna. Macũna maita o mũthenya, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ĩgacũna rĩmwe rũcinĩ, rũcinĩ rĩu ayo ũngĩthiĩ wĩinamĩrĩte, rĩu ũtemetwo mũtwe, wĩiname ĩcũne, hwaĩ-inĩ ũke ũcũne, rũciũ mũrokanĩre oke, gĩtingiura rĩngĩ, kĩahona. Ngui nĩ ndawa gũcũna. Tathiĩ ũrĩcũnwo. No. Ũkona ngui nĩ ndawa. Ndũrĩithia gachiwawa? Ngwaria na mũyũ anengere zawadi. Ĩ, zawadi ĩngĩgũcũna. Ah. Ũgurarĩte handũ bata nĩ ũgurarĩte. Atia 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 mundu akĩoha andũ aitũ nĩkoĩ ũrĩa karĩina weikia mwaki-inĩ ũkũya ũrĩ wiki nawe temengera ndũkamake cingĩoha atia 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 mundu. Kiete andũ aitũ ngarigwo nĩrĩa mũrenda atĩ ona mwĩ bara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguta kana mburĩki ndereba nĩ aku mwende atĩa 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 mũndũ atĩa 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 mũndũ kareke atĩa atĩa. Wangwa! Bwambo selector! Hey, mweciragia ndigacoka gũkũ. You have been thinking that I will not come back again. But seeing God. Seeing God. God damn it. Seeing God. Seeing God. Nĩ ũraikara. The iron seat on the sat. See the way I have iron seat to the, my sat. Kũra mathi. Ũrenda nginya nguo mathi. Inyorokete. Look at me, hana kĩharo. Kũnyoroka. Man, this boy is looking fine. Awesome, fantastic. Rĩu mauga ndigacoka. Nĩkĩ wagĩra? I'm just the guy is back. Ndogire wĩra wa gĩko. Rĩu nĩ mũtheru. Ndogire ndũkaruta wĩra wa gĩko. Atigĩte thambĩrio nũ wĩra. Reke ndĩmũhe ũhoro karĩ ndĩmwĩna Kamonde. We have forgotten about you. Even if I try to go out there and look for greener pastures, sometimes you have to appreciate where you've come from. Na no nginya rĩmwe ngoka ngarora my colleagues, Of course. ngarora my mbandi, ngona ũrĩa marathiĩ na mbere. Guys, I'm going to UK. Ah. Guys, I'm goddamn going to UK, man. Avoiding na UK. We'll get to UK in a few. In a few, Where man. have you been? I've been all over the country. I have been rotating all over the country. Wakarende inyuĩ mokire haha mũgĩciria atĩrĩrĩ, where is my seat? Andũ. Mũkĩnjeheria rĩu mũgĩciria atĩrĩrĩ. Wenda gĩtĩ gĩa kĩ? Yake. Ũikara hau thĩ. But I have even plans ũrĩa ndĩrahũra so njũkĩte na gĩtĩ gĩakwa imaginary seat gĩtangĩeherio ta kĩa ngarũiya. Ũkũmenya nĩ tũkweheria. Reke ndĩmwĩre wa karĩndĩ. Tũire kũ? Ah, Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas. Merry Christmas. and Happy Valentine. Happy Valentine. Macio mothe. It's been a while, It's man. been a minute, man. It's been a goddamn minute. Have you missed us? I've missed you, man. I've definitely missed Have you. you missed me? I have missed you terribly. Ah, hug your wife. No. Hug your We're wife. no longer wife and Hug your- husband. But give me a hand. Come on. Oh, come on. Come on. Njĩrĩga kũigua ũguo o hĩndĩ ya mau mau. Let me tell you, Wakarĩndĩ. Reke ndĩmũhe ũhoro. Ah, ndikoretwo ndĩ around. Ũkoretwo kũ? Ndikoretwo ndĩ around. Rĩrĩa rĩrĩa monire thĩinĩ wa social media platforms nĩ ndĩrathiĩ UK, ndiamenyaga UK ndĩthiaga o ũguo. You have to run the routes cia kũrĩa ũrathiĩ. No nginya wĩkwo interview, ũgathiĩ interview, ũgekwo biometrics, ũkoywo irore kamonde. Nĩ woetwo irore? Rĩu wekwaza nĩ tondũ wa ũguo wanarĩa thĩna ũgĩkĩra nyeni ndũngĩoywo. Nĩ ũndũ wa irore? They take fingerprints, ũgekwo Ai, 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 ũgekwo ai. interview na gĩthũngũ kamonde rĩu nona hau ningĩ ndũngĩgĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ UK. No anyita magakũria ayumbo na ngĩndũ kauga yes I Not are. here, eh? Yes, I. I are. Rĩu anyita akarĩndĩ. So rĩu no nginya rĩrĩ Yes, I are. ngĩcoka ngĩcoka rĩu makĩnjoya when they you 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 you're given you've given you've been given an audacity ũkerwo ũkerwo ĩ, ũkaheo rũtha ũkerwo you can apply mũndũ ũngĩ kũ-host in UK. So mũndũ ũcio ũrakũ-host rĩ, mũikaraga nake for like 2 months, two consecutive months, consecutive months, agakuonia around, agagũcũ around UK nigetha mwathiĩ kũu kamenya na nĩ panya ruti itabatiĩ kũgera gũkũ, nĩ kũrĩ mĩkora UK, nginya nĩ kũrĩ ruti ya aici gaka ũngĩgera. Segment yao. Rĩu thirikari nĩ ĩtengete rĩrĩ kahandũ harĩa aici mangĩkũiyĩra. Rĩu we wathiĩ hau nĩwe wetwara. Kana kũrĩa Mũrang'a Grogoni. Kamũraga ngurogori kana kayore ya Mũrang'a. Rĩu niĩ nda apply rĩ, by the God of grace ngĩamũkĩra mũirĩtu nĩwe wani hostire, madam mata wega ta wewe mata wega. Madam Kĩmata. Kĩma Kĩmũthũngũ. Ta ndehera gĩtĩ ingĩikarĩra hau. Aca mũrũgame. Sawa rĩu sawa sawa, kĩmadamu kĩmata we mawakarĩndĩ, kĩmadamu kĩmata ta ngoma. Rĩu nĩ kĩmũthũngũ, rĩu nĩ kũhorera kĩmũthũngũ hau ũguo. Wathiĩ orientation. Ndĩndathiĩ orientation, no rĩu mũthũngũ ũyũ rĩ ndoĩ gĩthũngũ, nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ mũ half Korean, half Filipino. So aragia. Aragia rĩu magĩkabira, aragia gĩfilipino. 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 We nawe. Na nĩndarĩ rĩu gĩkũyũ. So mwĩna language barrier. Tũna language barrier. Rĩu ona ingĩmũhoya kĩndũ rĩ, ndamba ngamwandĩkĩra thimũ-inĩ, ngamwĩkĩra ũũ, so ngamwandĩkĩra no ngũkuhĩrĩrie ĩgathiĩ harĩe zoguba zing'ing'aui no ngũkuhĩrĩria nĩ njongie kĩgwetwo na gĩfilipino. Tamuge. Zokubu zikabaji ranyita no nguhĩrĩrie akanyandĩkĩra akanyandĩkĩra zikibaba ĩgoka ĩgoka yes. Rĩu nĩ rĩu nĩ mũfilipino ũguo ngamwĩra na ingĩgũkuhĩrĩria rĩ no ngũhutie. Ĩgathiĩ zikng'a gũcindumbe ndakadururu zikira ng'a ng'a zikadabu. Rĩu nĩ gĩfilipino ranyita. Agacokia. Akanyandĩkĩra akandĩka not now when it is dark. Rĩu Ĩgoka kũrĩ we. Rĩu ĩyoka harĩ niĩ ĩroka sikilibalekala sakabababa. Wanyita. Thaa 5. Sawa. Oya gĩtĩ rĩu. Caria gĩtĩ rĩu. Aikara thĩ gũkũ nĩ athiĩ. Wewe. Na kae ndĩmũrĩkĩre karũgano kau. Aca nĩ thaa 5. Nĩ twakomire. Na Mũfilipino. Na Mũfilipino. Nĩ tũroka. Sawa. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko na makorwo makĩonithia ciana ciao bata wa kothi icio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makĩgweta mathomo macio ta mweke mwega wa kũhĩtana na wagi wa mawĩra. Onao mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩmbĩirie mathomo macio makĩgana umithio wamo mĩtũrĩre-inĩ yao, ĩndĩ magĩthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia gĩthomo kĩu na njĩra nene. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ namba ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko ĩrathiĩ na mbere yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo arĩa mathomeire mathukuru maya marenda mahotithio kũigana gũkinyanĩria gĩthomo makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha kũmahotithia kũgĩa ũgĩ wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Kahũra Njoroge. Thirikari ĩthiĩ na mbere o ũrĩa mekaga mathukuru-inĩ ma university ona maya ma TVET matũgĩrio makĩria na mahote kũheo enough funds so that they can continue supporting dual training, so that they can continue supporting practical skills and equipment. Njĩkĩte kothi ya diploma in architecture. Kothi ĩno yakwa ĩkũndeithia no ndĩyandĩke wĩra ka design nyũmba standard iria thirikari ĩkũhota kũrora ĩkorwo ci standard wega nyũmba itakũgũa. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa Kabete Polytechnic Patrick Mushemi akiuga mathukuru maya nĩ monanĩtie ũhoti wao harĩ gũkũria ũhoti wa mbeũ njĩthĩ. Curriculum ĩrĩa tũrathomithia rita rĩrĩ nĩ curriculum ĩrĩa njerũ ĩtwo CBET. CBET nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩũndũ kĩa bata kũmenya ũhoro wa qualification ĩno ya pathway ĩyo nĩ atĩ certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ diploma no ta diploma ta ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrathi, certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ ya craft no ta craft ĩrĩa ĩngĩ ĩthomagĩrwo kĩrathi. Mũnene wake county commissioner wa icigo mbunge cia Nairobi ya ithũĩro Rose Chege orĩtie aciari gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko akĩorota arĩa mararigĩrĩria ciana ciao kũingĩra mathukuru-inĩ maya. What our parents are doing is that they are always ready to support their children. Ameshindwa kwenda institution ya higher learning, anamnunulia pikipiki, anamwambia ingia kazi. Yule mtoto hana training, hana hata driving license, and that is why tunakuwa na accidents nyingi na issues nyingi barabarani. Leo nataka kuwa challenge wazazi wetu, badala ya kumnunulia mtoto pikipiki, tafadhali mpeleke TVET akafundishwe how to repair the motorbikes. Adeni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Likoni gĩcũa-inĩ Mombatha ĩrĩ na wagagu thutha wa kũra kwa mwana wao wa kĩrathi kĩa form 3 na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mwanake ũcio kwĩrĩkanĩte aumagarire kwao kana aumire kwao mũciĩ gũthiĩ kwa ithe na nĩguo makanyitanĩre mahoya-inĩ ma ihinda rĩrĩ rĩa Ramadhan. Ĩndĩ thutha wa mahoya macio mwanake ũcio ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Igeria rĩa bamĩrĩ ĩyo gwethana na mwana wao rĩtigana kũgĩa na umithio, rĩu magĩkaĩra honge cia ũgitĩri kũmateithĩrĩria nĩguo kũmwetha. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Bamĩrĩ ĩno kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha yugĩte mwanake ũyũ ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa Mũrima mwena wa Likoni orire na njĩra ĩna kĩriga athiĩte gũcerera ithe mwena wa Kongowea gũkũ Mombatha. Ũyũ nĩ nyina wa kĩmwana gĩkĩ nĩwe Zainab Mashaka Mwadime. Ramadhan mtoto wangu last born, yani alitoka hapa Saturday kwenda Kongowea kwa babake. Alipofika Kongowea kama kawaida yao, lakini alipofika magharibi aliamua babake aende akaswali magharibi. Akitoka kuswali alikabisa akakuwa shilingi 100 tu. Sasa alipokuwa hiyo nia kuna kuswali na hakurudi mpaka leo. Kawaida huwa akienda msikitini warudi nyumbani. Babake ndo alimpigia, maanake akifika yeye anaambia mtoto ashafika. Alipofika si ndo akaniambia sasa kuwa mtoto tangu nimempa pesa ameenda kuswali magharibi hajarudi mpaka sasa. Arathiĩ na mbere na kuga thimũ ĩrĩa kĩmwana gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩhũthĩra ĩkoretwo ĩgĩakio ĩkĩhoragio na thutha wa kũrũmĩrĩrwo kũrĩa ĩrĩ ĩkĩoneka gũkorwo ĩkĩhũthĩkĩra mwena wa Nairobi na kũrĩa ĩracokire kũhorio kaimana. Yuwawasha alafu yuwasoma kinachokuwa yuwatumiwa na yuwazima. Sasa katika ile kufuatiliana nao wakafanya kama tracking, wakawaambia huyu hii line tunaiona kama Nairobi, alafu tena wakamwambia sasa tuone kama imezima, unaona. Sasa sisi tukaona labda betri imeisha chaji ama nini, lakini kila ikipigwa bado imezima. Tokea hiyo siku imezima mpaka leo imezima hiyo line. Mweneno wake ateteria ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa matongoretio nĩ Wared Skati morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie famĩlĩ no gwetha kĩmwana gĩkĩ. Kulingana na afisa wa upelelezi ni kwamba mara mwisho simu yake ilionekana imezima huko Nairobi. Kwa hiyo tunaomba wale wote, kama kuna mtu amepita mahali na ameonana na huyu kijana, tafadhalini fikisheni habari kwa idara za usalama, polisi ambayo iko karibu na wewe, ama unaweza pia kutufikishia habari Vocal Africa, tunaweza kuwasiliana na familia yake na mamake Ramadhan. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Francis Madi nĩyo yatũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Tũcemanie nĩ ũndũ wa matemo mangĩ ikĩhanda thaa 6. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Njũgũna ũtanagĩthiĩ rĩ, ũhoro waku? Ndĩ thayũ biũ. Oh yes, kwĩrwo atĩa? Ndĩrakena nĩ gũkuona. Ona nĩndakena mũno nĩ gũkuona. Rĩu we nĩũraiganĩra metha? Reke tuge Nĩũraiganĩra wega metha-inĩ ya mohoro? He mĩario ũngĩaria rĩu ũgũtũma gũkũ nĩ nĩ kuga ndauga nĩũraiganĩra wega. Nĩũraiganĩra wega metha-inĩ. Ndamba kũruta disclaimer ĩyo nĩ ũndũ wa he mũndũ ĩmwe na ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Kamonde. Iheo rĩ, iheo nĩ itiganĩte. Tondũ rĩu we nona kĩheo gĩaku kĩa gũthoma mohoro gĩkaringana na ũrĩa wĩigana. Wanyita? Rĩu harĩ andũ matangĩiganĩra metha-inĩ ya mohoro. Tau. Ta mũgĩkũnjo. No yunĩkire. Ndangĩiganĩra haha ũguo. Metha-inĩ? Ĩĩ ũcio rĩu ndangĩ by the way ũtarona karora athomi a mohoro. Ĩ wa Karĩndĩ. Ũcio no aiganĩire wĩrĩa. Tondũ ndangĩikarĩra metha rĩu no ndangĩikarĩra metha. Gũtirĩ mũndũ wa mohoro mũnoru. Othe rora nginya TV njĩra tondũ mũndũ ũngĩthoma mohoro mwage kuona onake. Nĩ tũkoragwo tũiganĩire rĩu ũguo tũhana nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte mohoro namo. Rĩu ũngwĩciria rĩ, o Ngai ekagĩra mũndũ kĩheo kũringana na size ya mwĩrĩ wake. Wanyita? Nĩguo. Rĩu nĩ hinya mũno mũndũ one mũndũ akiuga atĩ ndĩrenda gũthoma ona mũtangĩkĩmũhe wĩra. Nĩ egũka rĩu ona mohoro marĩa namo nĩ mekwaga ũritũ tondũ nĩwe wĩna ũritũ ũcio. Rĩu ningĩ ũramenya ningĩ mũthomero wa mohoro umaga nda. Rĩu ĩĩ nĩ hĩndĩ ya mũthoma mohoro. Ũrona arageria gũkĩruta Ĩĩ ndoka. Karibu sana. Na nĩ tũgĩthiĩ kũrĩa viwanjani. Kũrĩa viwanjani. Tuone ũrĩa ciana cia atumia ciegarĩka weekend ĩyo. Yes yes, na gwĩting'ũria. Ũgwĩtagwo gwĩting'ũria. Yes. Oh yes. Karibu sana. Asante. Na ithuĩ tũkĩrĩ o mwena ũyũ. Okay. Reke nyambe hũre outro icio. No nginya ndĩna kanyamũ haha ingĩaga gũgĩkahũra rĩ. Kidogo. Ndakuonia kũrema. Ingĩkĩrema ndagĩka ĩno rĩ no ĩndĩ ndarũka mbere. Hota kũbutwo na mũthenya mbere. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma Twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Na mwene ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara ũndũ mwana gũgĩtungũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira maranaga mbuku makĩinũka nĩ ũrĩa marakoretwo makiĩte ndoro kĩaro-inĩ kĩa Wang'uru ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria. Nĩ thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Wang'uru International Stadium mwena ũyũ wa Mwea na kĩrĩa mũthia-inĩ wa kiumia kĩrathire na mbere na kũbuthĩrwo na makĩria nĩ timu ya Mwea United. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ timu itũ ya Mwea United nĩ megũthekaga na Thika Clothing Mills ĩrĩa ĩrĩkirie kũhũrwo bao 4-1. Mũingĩ ũyũ nĩ ugĩte kĩvaro gĩkĩ ngĩthiĩ na mbere na kũbũthĩrwo ũguo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithia mũingĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na njĩra nene. Gĩkoretwo rĩu gĩkĩnengere taũni ya Ngurubani face ĩngĩ njerũ ĩgiĩ biathara. Na kũ thĩinĩ wa wandi ya Mũrindũko nĩ kũrarĩ na finals cia Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 na irakorirwo igĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mombo. 0-0 kipindi cha kwanza, ambapo hii ni fainali kati ya timu ya Silencer kuweza kucheza na timu ya Ngomano. Timu irakorirwo igĩcinda thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko igũthiĩ na mbere gũkorwo ikĩhũranĩra gĩkombe kĩa Mwea. Gũkũ timu ya irĩtu ya Gold Queens ĩgĩtandĩka timu ya Mombo Queens FC na mbao 4-0. Timu ya Antifathers FC nao nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao 1-0 nĩ timu ya Kanjenje. Leo timu ya Silencer FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu Ngomano na penalty 3-1. Anakuja pale haraka haraka kumtafuta jezi nambari 10 wa timu hii ya Silencer. Njĩtagwo Felista Wambui kuma Kanjinji, ndi secretary wa kĩrabu gĩa Atalanta FC. Ta rĩu tuma andũ maingĩ mũno gũkũ makĩria ya 200 na yuthi aya mangĩ morĩru kũndũ kwingĩ mũno na rĩu mauma gũkũ. Na nĩ niĩ chairman wa nĩ coordinator wa ligi ĩno ya gũkũ na gũkũ Mũrindũko na nĩ niĩ marũngamagĩrĩra. Tũkĩthaka season 1 tũmethaka season 2 3 na ĩno nĩ season 4 na nĩ yatuĩka successful ĩgatuma final mũthenya wa ũmũthĩ. Ti ũndũ ũngĩ tũgĩkorwo tũkĩenda tiga kũnyitĩrĩra anake maitũ matikorĩre njobi-inĩ. Rĩu nĩ twarĩkia final na kuma baru nĩ tũra proceed kũthiĩ mbere. Proceed bau bangĩ mbere tũthiaga wandi-inĩ ici ingĩ Mũrindũko gũtirĩ gwakwa, koguo no twĩboe rita rĩrĩ tũgĩcemania na mawandi acio mangĩ moke mathakĩre gũkũ gwitũ ona ithuĩ. Inooro FM mĩthako-inĩ kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Namo matereba 18 kuma bũrũri wa Kenya nĩ ateithĩrĩria ao 14 nĩ amwe a matereba 46 arĩa makombora mbĩri hĩndĩ ya macindano ma ngari ma Safari Rally ĩrĩa ĩkahũrwo cabi mweri 12 nginya mweri 15 mweri tũrorete mwena wa Naivasha. Hamwe na marĩtwa marĩa marĩ haha mena ngumo mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ Karen Patel nĩ njorua wa gĩtarũ kĩa Afrika na ngari ya mũthemba wa Skoda Fabia. Njorua maita 5 bũrũri-inĩ Carfresh Tudo mena ngari ya mũthemba wa Ford Fiesta na Jeremiah Wahome hamwe na angĩ. Makombora mbĩri na njorua cia thĩ ta Elfie Evans ũrĩa wahotire mwaka mũthiru, njorua ya thĩ Sebastian Ogiel ũrĩa watongoretie na timu ya Toyota hamwe na Takamoto Katsuta. Macindano maya makambĩrĩria na makorwo makĩambĩrĩria na matanambĩrĩria mambaga gũkorwo makĩambĩrĩria magĩkũrithio ngari gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ njĩra ya kwĩharĩria, no rita rĩrĩ maũndũ mothe magekĩrwo kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa matereba magakorwo magĩthiĩ kilomita 350 na ihinda rĩa thikũ 4. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ nĩ wendete gwĩkĩra ngũbia, no ta reke tũrore haha. O ngũbia nĩ ĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkĩra. Ndũngĩkĩra ngũbia ya gũthiĩ mĩthako ta ngobu, Ũgĩthiĩ ũhiki kana ũgĩthiĩ mathiko kana ũgĩthiĩ rwĩmbo, o ũndũ na ihinda rĩaguo, mũndũ witũ roraga no nĩ tũĩ nĩ ũthakaraga wĩna gakũbia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia. Mi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Tam. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Samido Prince Inda. Ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Ndĩragũruo rũthiraga, gwatukanago akĩa. Karũrũ rwaregeire ngoro, rwarĩ rwa kirĩndĩ. Rwatũma ndũre ngwĩciragio na rĩrĩ itarenda. Na ndageria kũhũra thimũ, ũmĩoyaga wenda. Ndeciria ngwethe na makinyo, ũkanyinĩria ciande. Ndeciria ngwethe na makinyo, ũkanyinĩria ciande. Ndiũĩ kana nĩ kũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie, kana nĩ mũndũ kĩwonire akĩgũtonya ngoro. Icio ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe. No nĩ ũngĩatwarire kahoro tondũ ndarĩ mũnini. No nĩ ũngĩatwarire kahora tondũ ndarĩ mwana. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kikimie timbi kwiro no mino kwena kanyola mama. Kikimiye kwero no mino kwenda ganyola mama. Akawendo matero dala matimo introduction. Akawendo matero gweng'wa matimo introduction. Ilala kama nyathi nyomok ikelo confusion. Mamilala kama nyathi nyomok ikelo confusion. Bibina katilale tiparagande. Nyathi maber katilale tiparagande. Nyathi kitabu kiongi kelo gata. Kitabu kiongi kelo gatabu. Mama mami Dine na nyalo nini kendo apinji kakichalo. Dine bere na nyalo nini kendo apinji kakedeo. Injaka iwagi mam muiki. Iminya kadengo niga kangamuiki. Dine beni yero da yeri kendo mama. Javerde beni yero da yeri kendo mama. Kitabu kiongi kelo gatabu. Nyathi kitabu kiongi kelo gatabu. Kawajulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawajulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawajulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Saga muno mami tukariganera. Negomisaga muno mami tukanyuma goro. Kikimia mawazo mama bingeni I love you. Are single mane waketo igona you love me. Shoka muziki ya solo. Samido na Prince na Bayemabe. Hata kama uliniacha nakondoka mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Samido mena Prince Inda, leta kwa bado nakupenda Roro. Good morning. Na twaingira thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa kĩa mũthũkũmi mũthũkũmi tanie nawe ũcio ũrokire kwĩmathĩra ũcio tũramenya ndakũinũka moko matheri ũcio tũramenya gwake no nginya kũnunga gĩtũngũrũ mũna mna gani. Thank you so much akore wakinyita kore wa 22989 asante sana timu ya Facebook Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE koguo muthikiria tugoka guthuka ugatuika murata witu kuria kwa SMS tuko tugacimurika thutha wa kahinda gatari kuraya no ni mwageithio sana ni riri ni ndagitari Kamau Walanet nitwageitheka muno ona ni mwageithio ni mucina wa Kiumist nitwageitheka sana ako mitamboni mere ka Daphine ni kamugeithia muno nitwageitheka sana karauga ni gakomicite gigs na ni ndikamisite ta kwaga bata. Let's go back to where we were before turihite birwo na imwe. All right. Ate uyu ni muhiki, uyu ni muhiki ni Mufilipino na muhiki uyu ni Mufilipino uyu nake ni gikonyore uyu nake ni gikonyore athi orientation UK, athi orientation UK. So ere matiraiguithania ruga kwina language barrier, language barrier, kwina language barrier na ni murabatara kwaria nao na turabatara na noruga ndimuhoe ndimwi twiguithanie umwihoe ndimwihoe twiguithanie. Igua kugite. Igua kugite. Konyire ndu. Ni wanyu kana wakwa mu Filipino. Ni waku. You see? Aya, wekoro nĩ irio ũrenda rĩ. Ũkũmwĩra atĩa? He irio. Nĩ wamũhe irio? Ĩĩ. Nĩ ma? Ĩĩ. Haya, Ũkĩenda kũkoma rĩ, Ĩĩ. na nĩ ũrenda kwĩhumbĩra rĩ, Ĩĩ. na nĩ ũrenda kũmwĩra akũnengererie nduvĩ rĩ, ũkũmwĩra Mũkamũho- atĩa? he nduvĩ. Nĩ H na E. Kũu wĩra nĩ H na E. He. Hetu, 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 hetu. No ndũngĩhota rĩrĩ Ĩĩ. gũtarĩria. Ĩĩ. Collect? Ĩĩ, collect. Rĩu ndikĩrĩ na thimũ yakwa. Ĩĩ. Rĩu ngandĩka. Thimũ nĩ gũ-translate ĩra Nĩguo ĩna translate. translate, ĩna translate. Ũkamĩra, Na nĩkĩo- ĩkamwĩra. Na nĩkĩo na nĩkĩo rĩu nĩkĩo ndagũrire rĩrĩ. Aha. Thimũ ĩno ya even call. Mhm. Even call. Mm. Tondũ rĩmwe no ũkore nĩ mũranoga gũchati, Mm. no ũmũhũrĩre e hau Mhm. nĩgetha mwaranĩrie. Mhm. Nĩwanyita? Mhm. Ũkamwĩra it is raining. Mhm. Ũkamwĩra nĩ kura nĩ kũraura ĩ. Nake ĩkamũkinyĩria ĩkamwĩra. Ĩkamũkinyĩria zing'ang'dinda. Nĩguo? Ĩĩ. Agakũria atĩrĩrĩ, zikiri bibi tikipiti nang'a. Rĩu arakũria rĩrĩ, rĩu ũrona atĩa? Twĩke atĩa rĩu? Ĩĩ. Rĩu hau nayo ũkandĩka together as utensils. Mm, Mũharũkane ta thuburia. Nĩ kũraura. Anyita. Yamũkinyĩra ĩyo ĩkũmũkinyĩra atĩa? Ĩkũmũkinyĩra ng'a ng'a pa palabata pa pa. Ĩyo nĩ ya thaburia. Ũkona hinganaga tha. Ĩ mbura nĩ kũingĩra akiura. Nyũmba nĩ kũingĩra gũkiura rĩ. Rĩu mũndũ ahinganaga Nyũmba thĩ. nĩ ĩingĩraga Mũndũ ahinganaga thĩ. Ithuĩ twathire kũhoya hĩndĩ ĩmwe. Onawe nĩ ũhoyaga? Mũciĩ tũkĩhoera ngima tũrĩ. O kũhoya mwathani. Ĩni kũhoera ngima. Nĩ ũigĩtwo hau ndĩkunĩkĩtwo. Tũkĩiga ameni twakorire kĩũra ngima igũrũ. Kĩarĩ ngima igũrũ. Ĩ rĩmwe rĩu akahingana gathaga thĩ. So the rest is history tondũ nĩ arani textire ira. Oh. Aranjĩra we need to talk. Mhm. Ĩĩ. Arĩ ona kũu bado? Arĩ ona kũu. Aha. Rĩu ndĩragĩthiĩ rĩu UK May. Nĩ nĩwe ũgakũhost. Rĩu nĩ akani host. Ĩĩ. No rĩu ndĩronia nyambia gwĩkĩra ndera. Mhm. Oh. Nĩkĩ rĩu? Nĩkĩ? Tokorwo nĩtwakĩririe mahoya. Ihoya rĩakwa. Wahota gũthiĩ wahota gũthiĩ So wĩna mũbiribino ũrehumba ndera? Rĩu ndĩna rĩu mũbira yambire kwĩhura ndera. Nĩ ndera we. Rĩu nĩ ndera arehumba ũguo. Nĩwe werau. Nĩ ndera we. Etagwo atĩa? What is her name? Etwo Ndama. Ah. Sasa ananiandama pole pole tu. Na rĩu na rĩu nĩ tũthiĩte na mbere wega. So rĩu ngacoka rĩu 2023. Nĩrĩo mũgathiĩ kũhikania. Nĩguo ĩhĩ nĩguo tũgathiĩ kũhũra show. Ĩĩ. Rĩu ti wa gũkĩhe kĩraro. Ĩĩ. Very good. Nĩ host. Ĩĩ. Gũkũ maũndũ mahana atĩa? Nĩ wega catch up nĩgetha menye nguoerera. Rĩu While you are away. When I was away. Aha. We rĩ, tondũ wĩna mũbiribino rĩ, ũyũ wamũkinyirie kũ ũyũ? Wakarĩndĩ twamũtigaire Ngai. Ndũkona wĩra wa Wakarĩndĩ? Wĩra wake nĩ ndĩ no rĩu rĩ nĩ aregire kũwaka. Rĩmwe kĩndũ kĩarega don't force so much. If it was meant to be, it will it Wakarĩndĩ will. we nĩ wetĩkĩrire kũ move on? Kaĩ twarĩ nake? No Wakarĩndĩ rĩ, she's okay the way she is. Nĩ tondũ ingiuga if there is a woman who has a heart that is hand like a rock, nĩ Wakarĩndĩ. Roho I ngumu. have I've gone her through a lot. Wakarĩndĩ nĩguo. Wakarĩndĩ nĩonete mũgũri akĩhika. Agĩproposal na maya make. Wakarĩndĩ nĩonete Kezia. Akĩhika. Na agĩka ũhiki wa Nginya kanitha. ũhiki, ĩĩ. Right? Warĩ Ngathĩti, ngathĩti-inĩ. ĩĩ. It is gazetted. Na maya make akĩhika. Na maya make. Ĩĩ. Wakarĩndĩ nĩeyoneire ũrirũ. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩka. Nĩeyoneire. Na rĩu Wakarĩndĩ na rĩu ndarĩ andiga. In terms of kũmenereria Atĩ biũ. gũkũmena atĩ kĩrĩa Wakarĩndĩ kũmena tondũ kũmena Wakarĩndĩ gwa rĩ, kũmena. she's motherly. Ĩĩ. Tondũ oĩ mwana mũciare ndateagwo. Mhm. Nĩwanyita? Ĩĩ. So Wakarĩndĩ thaa ici ona niĩ mwene rĩ, ndirĩ na mĩbira ya kũmũcokerera. Rĩu in English. While you were away, Nyox Wakata was poached. Watangwan ko ko Ayo Ngai mwathani anga nĩ athire UK. Apo siroko. Anga UK. Apo siroko wakarede sis poaching. Konya ya UK. Arathire ku Nyox by the ndira kumuigua ndaigua mwarimu kana mara divorce na Jeff. Na ndamenya ha matigũthi mũno. Nĩkĩ? I saw Jeff ni aforcaga mũno rĩrĩ ũhoro wa Nyox, but Nyox rĩ she's business oriented. We wamenyaga nĩkĩ wonete gatagatĩ gwa niĩ nduakĩona mesa wa ithuĩ twĩna wa Karĩndĩ. Rĩu maũndũ maitho ma nja. You use the inner eye. We wona mahana atĩa? Mũno mũno ũngĩa observe Warora Jeff. Ũngĩarorire Jeff rĩ, wambe ũmenye Jeff he's a calm man. Calm man. Nĩ mũndũ mũhoreri. Nwanita nake Nyox nĩ mũndũ wa haha na haha. Faga faga. Tap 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 tap. Hi darling. Hi darling. She calls darling everyone. Nwanita na rĩrĩa ndokire harĩ Nyox rĩ, rĩrĩa ndokire harĩ Nyox ngĩ throw my lines na ngĩmũdancĩra wega rĩ. Wonire? She is into me. She's after future, not money. Oh. Rĩu akona Jeff onaga rĩu ta tũgĩkorwo twĩ na future, but I was testing ndatũmĩtwo nĩ Jeff. So Jeff wena mbeca, we nawe wĩna future. Ndĩna future. Ndũrĩ na mbeca we. Hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ũkũgĩa. So Nyox rĩ ngĩmenya matigũikarania tondũ ndamenyaga Nyox egũkinya handũ acanũke. So Nyox akiuma. Nĩwanyita? Tũkĩhenereria mwarimũ Mũcwe. Tondũ Mũcwe kuma rĩrĩa andĩkirwo rĩ okaga hwaĩ-inĩ. Tũkĩona you have to be an early bird. Mũcwe ndamenya nĩ twamũikirie deep end, tũkĩmũikia kĩroko. Nĩguo rĩu Mũcwe kĩroko. Nĩguo Nyox nake rĩ no ndube tambe tũkĩhe inyuĩ inyuĩ rĩrĩa mũrĩ inyuĩ mũtikũhutio nĩ mũndũ. Because why? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa mwagĩrire gũkũ. Aya angĩ nĩ gũte. Wow, wow. Nĩwanyita? By the way, on a serious note. Wow. Na nĩndĩrabanga ũrĩa mũkuongererwo mũcara. Wow. Nĩwanyita? Haiya, nĩkĩo tũtanahutio. Mũkinyĩrio ngiri 25. Kuma twani. Ongererwo ici. Igũtũnyitĩrĩra. Nĩguo? Kuma twani. Inyuĩ rĩ, on a serious note, inyuĩ nĩ mũraruta wĩra. Nĩguo? Tuongererwo ngiri ithano ithano. Twauma hau rĩ, tũthiĩ he tũthiĩ he Joy na Jomo. Na Jomo. This bado matirĩ mararĩhe what I'm looking for. Ũraigua mf. Ndaigua the mf. Ndaigua the mf. Matirĩ na wow factor. There is no a wow factor in Joy and Jomo. He kanyamũ karaga na no tũmere mũthenya wa marĩũka maingĩra show makire the whole time. Tuone nĩ kĩ kĩagaga na tũgekora they will do a good show makirĩte. Nĩguo tondũ hathũkaga maria, but twamona lively. Mesawa. They are lively. Makirĩte they give a good show. Thĩna wa Joy na Jomo nĩ kũhingũra. Kũhingũra tu kanua. Nĩguo haya tauma hau tũracoka show ya Jeff Kuria. Ndũnahutia Mũturi. Mũturi sawa. Mũturi ona kũmũhutia rĩ nĩ kũhĩtĩria Ngai. Ũcio nĩ maũndũ rĩu no moranĩrie na mwathani tondũ ũcio arahunjia kiugo kĩa mwathani. Ũcio ona ti kambuni arutagĩra wĩra, arutaga wĩra wa Ngai nĩgetha athiĩ matu-inĩ nĩ agathiĩ handũ hetagwo purgatory. Purgatory nĩ haha Karĩndĩ. Purgatory it's like a waiting bay. Purgatory nĩ harĩa andũ mauma gũkũ thĩ kũrĩa mũthiaga kũhurũka mũtuĩrwo cira. Rĩu ũcio purgatory etereirwo ũguo, he's doing a good job. Nĩguo tũthiĩ kũrĩa tũthiĩ kweka rwĩmbo na Jeff Kuria imekataa. Tondũ wa rĩrĩ ndũngĩkĩra mũndũ wa seventh day na mũndũ wa na mũndũ wa Mũkũrinũ ũtarĩ mũhonoku. Mũkũrinũ ũtarĩ mũhonoku. Kũu nĩ kũrwara maroho. Atĩ ndũngĩkĩra kĩ na kĩ. Aca cokera hau. Atĩ ndũngĩnyitithania kĩ na kĩ. Tauga nĩgetha tũkorwo tugire nawe. Nĩwe. Ĩhĩ, okay, ndikiugĩte ũndũ. Atĩ ndũngĩiga mũndũ wa Seventh Day Na mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Na mũkũrinũ mũtarĩ mũhonoku. Tume hau. Nĩ kũrũa na Atĩ nĩ maroho. kũrũithania maroho. Kũrũithania maroho. Magatuĩka confused. Nĩguo? Haifanyi. Nĩguo? So acio nao kĩrĩa maraga rĩ, maraga mara Chemistry. Chemistry. Maraga chemistry. Nĩ ũndũ wa maroho macio mararũa. Tondũ rĩu karwĩmbo cio ĩrĩa abatiĩ kũneo gũkũ na nĩ ndĩrenda kwaria na Abune rĩ, ndĩrenda aheo show ya around kĩndũ 3 am gũgĩkĩa. Rũcinĩ? Andũ me toro. Sis good in Rarabai. Karwĩmbo. Wakĩmwĩta Maroho make nĩ C. Is good in Rarabai. Show ya andũ me toro. Ya difference yake na ya Joy rĩ, ye nĩ akwaria no andũ matikũigua. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa nyũmba ya kĩbinge nĩ nyũmba ya kĩbinge. Ĩĩ, nyũmba nĩ ya kĩbinge. Mbarĩ nĩyo ya thuũ. Ehe. Ĩĩ, na gĩthaku nĩ gĩa gaturu. Na ngĩrĩ mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa. Nĩguo. Ĩĩ, na kuma hau rĩ, to kũrĩa metumi ndigi magũrũ kũrĩa roko 6. Ĩĩ. Rĩu ndagĩtuĩkire kahumbu iganjo ti gĩthembe. Nĩ tũrĩtambũrũkĩria njũgũ naĩ. Ũtukũ maitũ akĩhikire. Ĩĩ. Nĩgetha amenye metumi rĩ, ĩ tondũ we nĩ wa Kĩambu makĩria na haha Rĩmuru, nĩgetha ndandũre meciria ma gũikara kũrĩa gũgwĩtwo metumi. Amenye roko ciarĩ ndũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ no kuuga maiguaga. Akĩrĩ guo. Gũtirĩ itũra rĩngĩ kana kũndũ kũngĩ Kenya ngima kwaganĩtio na roko. No gwitũ metumi. Nĩguo. Tondũ nĩkuo baba wakĩrĩ. Rĩu rĩ, na nĩ tũgũikara ngwĩciria tũgĩkarĩkia rĩ, mwana ũyũ nĩ atũkenirie mũno wa kairĩtu. Mwana ũcio nĩ kata nyina wa rũrĩrĩ. Nĩ nyina wa rũrĩrĩ. Ũyũ tũtirĩ na haraka nake. Acha. Ũyũ rĩ. Ĩĩ. Mũtumia rĩ. Ta rĩu ndĩraiguire handũ rĩgathĩ araririe arera mũthuri wĩho atĩrĩrĩ. Ũmenye ũyũ nĩ ngoro ya mũciĩ wakwa. Na ũmenye ũyũ ũyũ ndiha nĩwe ũnangĩraga. Na nĩwe ũhoyagĩra. Na nĩwe nyina wa mũciĩ wakwa. Nĩguo. He mũthuri ndiũĩ nĩ ũkorwo amũrakarĩtie areraga ciugo icio. Ũgakĩona mũtumia nĩ ithaga rĩa mũciĩ. Tondũ ona ũngĩkĩingĩra mũciĩ ũkoragwo ũtarĩ mũtumia ũkorwo no gĩthuri kĩene kũu. Nĩ ũmũragia kandũ mathire kũ. Nĩguo. Onake akora ndiĩ kũrĩa mathire. We ti mũndũ. Eciria kwĩna angĩ. Rĩrĩa kũrĩ ũkuo rĩ, ũguo tũrĩ nduthia. Nĩguo. Tondũ oĩ we ti kĩ? Oĩ we ti mũndũ. Rĩu mwana wa kairĩtu nĩ abaragwo wega mũno mĩkũrĩre yake. Mĩhere irio yake, mũkindĩrĩre wake, tondũ airĩtu mendagwo mekindĩre ona ũmũthĩ. Tareke Gũkĩra ihĩĩ. Tareke ũkindĩre haha rĩrĩ. Nĩ itoĩ kana ndagĩka nĩ igũtwĩtĩkĩria. Haha ũnjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ akenire na auga atĩrĩrĩ, gaka nĩ rĩgu wakwa. Ĩhĩndi. Ũyũ nĩ rĩgu wa mũthuri. Na nĩho andũ mahĩngĩcĩkaga makaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, karĩgũ. Karĩ ciugo mũtamũkĩre ũgĩcenjio ũgĩtuĩka karĩgũ ĩ. Makonaga o atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũyũ aronwo nĩ karĩgũ ĩ, ti mũruu. Ũhoro ũcio nĩ wa ma ti mũruu tondũ akĩrĩ mwana. Nĩko nĩ karĩgũ. Ĩko nĩ karĩgũ. Na no karĩgu. No rĩu rĩgu rĩ, mũciari ũyũ nĩkĩ ona nĩgetha uge nĩ rĩgu wake? Ndĩrakĩona rĩu gaka nĩko gakarehe mbũri. Nĩko gakarehe mahiũ. Na mbũri citiroka ũmũthĩ. Mũthuri ũyũ ategwĩtũrĩa mũthĩni. Hacha, ũrĩa aiguaga gũtirĩ kahĩĩ takarigwo mũtwe. Takarigwo mũtwe. Nako kairĩtu rĩ. Gatarĩ na irathimo cia gũtũma kiugo gĩa ithe kĩiyũre mbũri na ng'ombe. Mũthuri ũyũ nĩ agathamaraga. Tondũ airĩtu nĩ akĩendia. Ũguo warĩ ũndũ wĩna gĩtĩo. Mwana wa mũirĩtu rĩu nĩ mwana wa mwanya tiga nĩ rĩu mareyagĩra bata. Na makeyona tarĩ andũ burĩ. Angĩnyihia na ikare na gĩtĩo gĩake nĩ mũndũ wa bata. Gekũngenia mũno tondũ ndaheirwo rũgano rũmwe ĩ nĩ mũtumia maitũ ngũhe gĩtĩo ĩ ĩ na nĩkuo wa mwarĩ wa maitũ ahikĩte kũu mũtumia ũcio twamenyanĩte tondũ nĩ athoni aitũ nĩ athoni a baba wanjĩrie ti niĩ ti mũthoni kũu akĩrĩ we mũkũrũ ũka rĩu mũtige mũciĩ rĩu nĩ niĩ nĩ athoni anyu nĩ athoni aitũ rĩu rĩ nĩ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa mũirĩtu rĩ nĩ wa bata na nĩ wa goro na mũciari ũyũ wa mũndũrũme akenaga akoiga atĩrĩrĩ mbũri o ũguo watarĩria mbũri rĩ nĩ ikaingĩra kiugũ nĩ ikaiyũra nĩ ikaiyũra ti kũingĩra nĩ ikaiyũra ĩũkeni na kaĩ nawe nĩ ũnũngaga ĩ ũcio nĩ mũthuri ti Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa thita muthikiriria tigetie ndagika 18 mucio tugina utana Inooro FM na ngatho cia mwanya haria hothe uri ni gutwenda gutucagura na gututua ceceni yaku kona kwanyu kuhana atia ni kuniarire kana kurathuthua na uracimatha itionagwo ni ithayo ici na ikorwo twacimatha tucione twaciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie guciramata na thank you so much ona kuri wakinyite kuria gwa 22989 tuna 10,000 haha twenda kuheana in fact ati ari ni turingite draw mwitagwo Hana Mburu. Yes, yes. Amwona ketwambe tunengere Hana Mburu mbeca ciake niguo tutigarie 10,000 muthikiriria. Na twakwira umuthi nirio giuthi gia changamkia kirahingwo umuthi nirio muthenya wa muico wa mbeca ici cia changamkia. Na twenda muthenya uyu wa muico ukorwo we muthikiriria uratuthikiriria ahotani magitarwo ni uritaranagirio nao ahotani makigwetwo ni urigwetagwo uri umwe wao. Yes, yes. Ciringi 10,000 thimũ-inĩ yaku hũra *236 *2# bas. Reke twambe tunengere Hana Mburu ciake ambe. Hello. How are you? I'm fine, sir. Horia riu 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 nĩwaigua nĩwe riu. Ndaigua nĩ niĩ. Riu kĩhoria ĩyo ya mwena ũcio. Horie. Amba horia rĩu ĩtige gwĩcokera. Okay. Ũhoro waku mwana witũ? Ti mũru. Wĩna kũ? Ndĩ gũkũ Gĩthũrai. Aya wĩ haha Gĩthũrai? We nĩ wahutirio nĩ indo ici iramomoragwo? Niĩ ona niĩ ndĩmũhutie. Ũĩ, wendagia kĩ? Ndendagia indo waru kũu. Na tũrĩ ahutie rĩu ona tũikarĩte rĩu thikũ icio ciothe tũtirĩ wĩra. Ũĩ, mũkoretwo mũciĩ? Mana gũcitũragwo ũgathiĩ ũkara hau tondũ rĩu nĩwona nĩtwakĩmomoranirie hau rĩu ũgetha handũ ũkaiga. Kwĩ mũtongoria mwarĩirie? Aca matirĩ maroka. Yai. Ithuĩ twagwĩtĩra mbeca o tũkĩhokaga maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mekwagĩra nĩ mũkuona handũ mũrĩthiaga kũiga indo cianyu na mwendie na mũthũkũme. Amen, amen. Na rĩu tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa changamkia twambe tũkũnengere icio ikũnyitĩrĩre kaira maũndũ magĩre. Ngai nĩ thengiũ mũno na nĩ hoire Ngai ndera Ngai Ngai ndũndeithie njothe ũmũthĩ marauga nĩ rita rĩa mũico. Mwathani. Congratulations to you. Thank you, Ngai amũrathime. Na ciĩ thimũ-inĩ ti yarĩ. Ciĩ thimũ-inĩ? Ti yarĩ ciĩ thimũ-inĩ yaku. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga. Thank you. Etagwo Hana. Hana mwenyewe. God bless you so much. Asante. Amen, amen. Igũrũ rĩtũre. Amen. Rĩu tũracaria mũndũ ũngĩ muhotani ũngĩ mũgima ũhana ta Hana nake tũhinge nake ũmũthĩ na onake tũramũnengera 10,000 thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria hũra namba ĩno *236 *2# *236 *2# o ũguo peke yake. Na rĩu twagũtwara kũndũ gwĩtagwo Kenya Pipeline mũthikĩrĩria. Kenya Pipeline tũkwĩre atĩ ũgũri wa shares thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Pipeline ĩtagwo IPO rĩu nĩ ũrahingwo thutha wa thikũ 10 peke yake na nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo wĩna CDS account. Ũguo nĩ kuga kambuni ya Kenya Pipeline nĩ ĩragwĩta we mũthikĩrĩria ũkorwo ũrĩ ũmwe wa shareholders a kambuni ĩno na njĩra ya kũgũra shares. No ũririkane ndũngĩhota kũgũra shares nĩguo kana ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100. Yes. Na iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre nyingĩ ũngĩenda. Korera ngiri ciaku 5 no wĩigĩrĩre gũkũ. No ũririkane ũtarĩ na account ya CDS gũtirĩ kũgũra shares. Yes. Nĩguo kũgũra shares hũra namba ĩno star 483 star 816 hash. Njokere rĩngĩ kahora star 483 star 816 hash. Oguo tu. Ningĩ no ũcerere kpcipo.e hash offer dot app. No ũcerere kpcipo dot e ĩno ĩtagwo dash offer dot app. Nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũtype ciugo icio twakwĩra wathiĩ hau nĩ ũgũtuĩka guided kahora. No kũhingũra account ĩno tũrakwĩra ya CDS nĩ ũhũthũ makĩria. Aria na bengi yaku ona kana stock broker waku ũmũthĩ agũteithĩrĩrie. Ndũgetere ndagĩka ya mũthia nĩguo ũkorwo wĩ shareholder thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Pipeline. Yes. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Siko sawa hivyo. That's best. Ucokere rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũtanaigua wega. Twathiĩ gwa kambuni mũthikĩrĩria ya Kenya Pipeline. Na gũkũ tũgĩthiĩ tũrakwĩra we ũratũthikĩrĩria no ũtuĩke shareholder thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Pipeline. Tondũ ũgũri wa shares thĩinĩ wa kambuni ĩno nĩ ĩtagwo IPO. Rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10 na nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 rĩ nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre nyingĩ ũngĩenda. Ũtarĩ na account ya CDS ndũngĩhota kũgũra shares. Account ya CDS rĩ ũngĩmĩona atĩa? Aria na bengi yaku ona kana warie na stock broker waku ũmũthĩ. Yes. Na twauga ndũgeterere ndagĩka ya mũthia nĩguo ũgũre shares hũra namba ĩno star 483 star 816 hash. Star 483 star 816 hash. Ona kana ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũcerere kpcipo.e dash offer dot app. Yes. kpcipo.e dash offer dot app. Oguo peke yake mũthikĩrĩria. Yes. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Au nĩ hega. Ĩĩ ũguo no ũtuĩke no ũgĩe shares kũrĩa gwa Kenya Pipeline. Ma shareholders magĩtarwo nawe ũkorwo ũgĩtarwo. Na ũmenye gũkũ mũndũ ndateaga no kwambatĩra ciambatagĩrĩra. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria ũhũre star 483 star 816 hash. Tũruge. Twambe tũruge. Nĩ watigĩte tũkĩruga we? Ona ndakomera tũkĩruge tondũ ona hena andũ aingĩ ndona haha online. Ithe ndũĩ nĩ mũrĩ mwona movie ĩtagwo Ong Bak. Ong Bak ĩthakĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Tony Jaa. Tony Jaa aumĩte bũrũri wĩtagwo Thailand. Rĩu kwĩna mũthuri wa kũrĩa Thailand ndona online. Nĩkĩ arauga? A Thai man arendirie mĩbira yake $2.7 million. Mĩbira ya? Mandĩkĩte arendirie kamĩbira ĩ goro atĩa? Atĩ a Thai man sold his balls for 2. Tũkorwo nĩ ũtonga mũtheri iguo tũharire. Niĩ rũciũ ndĩ Thailand. Nĩ maragĩra gũkũ. Nĩ maragĩra gũkũ. Ndendia yothe. 2.7 million. Ũrendia? Mĩbira yothe. Ona niĩ ndĩ nayo. Mana a Thaiman sold his post for 2.7 million. Ĩyo nĩ 348 million. Niĩ ona nĩ nyendie rĩrĩ ona milioni 100. Nĩ sawa. Ĩĩ. Ona niĩ rĩ ndingĩikara nacio. Ndũ. O ti cio nĩ mĩbira. Hey, ĩno post ĩbatiĩ kũhithwo kanda ĩrĩa ya kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Mwea. Mwea. Kĩomboyo. Ndĩkone mbica ĩno. Andũ. Angĩrara angĩcirengana nĩ rũkata. He. Haya rugai njigue. He amba ũtige. Aca. Ĩno amatarĩ ma story za njamba. Thaiman sold his. Aya. Na nona nĩ ngenu biũ ĩndĩhe. Ĩĩ. Nona nĩ ngenu biũ yarĩhwo. Ĩĩ. Ndona ũrĩa ĩkĩte kidole ndĩna mbia. Nĩragũra limousine. Wĩni. Na- Aya ĩno mbia ĩno by the way. Ĩragũra nginya Ferrari. So to nginya ũkorwo To nginya waigua biũ biũ ikarĩte ũguo na ndũrenda gũthiĩ games rĩ. Kendia. Hey. Thikĩrĩria andũ athiĩ gwa Food Fiti. Yes, I. Andũ gĩthiĩ gwa Food Fiti mũthikĩrĩria tũgũtaragĩria ũrĩa ũngĩrugĩra bamĩrĩ yaku irio gũtigĩrĩra atĩ irio ici iria ũramarugĩra ciĩna nutrition value na nĩ marĩa maigania na marĩa makenerera ũgemu wa irio icio. No ũruge na tuga ũkĩruga irio ciaku ciothe ũgatigĩra ũndũ wa mbere ciĩna kĩndũ gĩtagwo greens, na greens to thũkũma peke yake, nĩ kũrĩ spinach, nĩ kũrĩ managu, nĩ kũrĩ mathoroko, nĩ kũrĩ macũngũ, nĩ kũrĩ mabakĩ, nginya maboco, ona kĩndũ gĩtagwo mĩrĩo. Icio ciothe nĩ ikoragwo ciĩ manyeni ũngĩciruga wega na bamĩrĩ yaku nĩ gũkenerera. Na tuga ũkĩruga manyeni reke makorwo mathondeketwo ũũ atĩ nginya mwana akĩrĩa ndakũnegena. Nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ waruga manyeni gwaku ciana itirenda kũrĩa, no nĩ ũĩ ũngĩruga manyeni wĩkĩre gatũngũrũ wega na ũmatie thĩinĩ wa gatũngũrũ kau ongera kĩndũ gĩtagwo saumu. Thĩinĩ wa saumu ĩyo karanga nginya nyeni ciaku na kĩndũ gĩtagwo hoho, ĩkĩra nyanya, ĩkĩra mbiriganya, ĩkĩra kĩndũ gĩtagwo garlic, icio nĩ twekĩra icio ciothe ũgĩkĩra thĩinĩ wa nyeni ciaku nĩ latha kana nĩ cama ũrongerera nĩguo bamĩrĩ yaku ciana mũthuri nginya we mũkarĩa mũkoma pa na mũtokũrĩa tu mũgakenera mũkĩrĩa. Wĩna mũkawa waku ruga irio ũramenya atĩ ciakinya metha-inĩ no kũmeria marameria wega tondũ nĩ wamathondekera ũ wega atĩ mũnyaraikara ũguo akona karĩa nĩ kahoho, gaka nĩ gatania, gaka nako nĩ kagonjeti Wega. nĩ gekĩrĩtwo hau ciĩna tũmbiriganya kidogo, angĩkorwo nĩ gathubu ciĩkĩrĩtwo gathubu karĩa kagĩrĩire, angĩkorwo nĩ tũkarati nĩ ingirĩtĩirwo karati, ũguo nĩkuo ciĩna karangi karĩa kega ka orange. Kũu guothe mũthikĩrĩria nĩ gwa Food Fiti, tuga Food Fiti kwa meza twaweza. Nĩkĩ gĩkenia? Nĩ tondũ ũhoro ũrĩa twauma rĩ tuma ũhoro wa mũndũ ũrendirie ndũ Balls. nyamũ ciake cia kĩomboyo Ĩĩ. na acoka watũnengera ndeto cia manyeni cia sawa. Ndamũnengera ũhoro wake Kwa meza twaweza. Rĩu ũrĩa arauga ndamũnengera ũhoro wake Wa manyeni. Manyeni ndauga manyeni tiguo ndĩrauga. Ĩni. Na nĩ ngwaragia ũhoro wake. Itiratwarana. Nĩratwarana. Itiratwarana. Nĩratwarana. True of God nĩratwarana. The true of God. Nĩratwarana. Thikĩrĩria caria mbeca kũndũ gwĩtagwo Changamkia. Tũtigĩtie mũhotani ũmwe nĩwe tũkũhinga nake gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na kũu kũingĩra nĩguo ũgerie mũnyaka waku no kũhũra namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash. O ũguo peke yake. Yes, Ũkwenda ningĩ Kenya Pipeline. Ĩĩ nĩ ũkũringa Kenya Pipeline. Tondũ mũthikĩrĩria tũtirenda ũhĩtũkwo nĩ ndeto ĩno njega ya kuma kũrĩa gwa Kenya Pipeline na gũkũ mũthikĩrĩria IPO yao nĩ hĩndĩ ĩrĩa oni na matigĩtie thikũ 10 peke yake nĩguo makorwo makĩhinga na gũthiĩ gũkũ mũthikĩrĩria wathiĩ kũgũra shares ũkorwo ũgĩtanio Acio na shareholders a kambuni ya Kenya Pipeline, na nĩguo ũgũre shares ici mũthikĩrĩria no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra, na no ũgũre nyingĩ ũngĩenda. Yes, yes. Nĩguo ũkorwo na CDS account kana kũhingũra CDS account nĩ ũhũthũ makĩria, aria na bengi yaku ona kana stock broker waku ũmũthĩ, na tũrauga ndũgeterere ndagĩka ya mũthia. Angĩkorwo wĩna CDS account no ũkorwo ũkĩgũra shares, hũra namba ĩno star 483 star 816 hash, star 483 star 816 hash. Ningĩ no ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũcerere KPC IPO.E -offer.app. Yes. KPC IPO.E -offer.app. Wathiĩ hau mũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wothe nĩ ũkuona na njĩra ndikĩru, na twauga tũtikwenda ũteng'ere ndagĩka ya mũico tondũ ũgũri ũyũ wa shares, yes, kana thũgũrĩ ĩno ya shares cia kambuni ya Kenya Pipeline ĩrahingwo thutha wa thikũ 10 peke peke yake. Star 483 star 816 hash, oguo peke yake. Gwĩtagwo Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Nikio kukurutira igongona. Rwetagwo ngũkũrutĩra igongona nĩ rwa Luseng'ang'a, beautiful song. No thaa ici nĩ thaa 6 nĩrĩkĩtie kwĩhanda. Sam Njuguna e haha, twambe twamũkĩre maya ma thaa 6 tũgĩcokereria. Tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa mbeca, gĩthaa gĩa changamkia, na twauga ũmũthĩ nĩrĩo changamkia ĩrathira. Na rĩkorwo warika mwena ũcio star 236 star 2 hash woneka nĩwe tũkũingana we gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka wĩ mbeca-inĩ. Nĩ thaa 6. Good afternoon. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Thirikari nĩ kũrugũria mũtaratara wa kũhĩtana na ikuũ cia atumia aritũ na oro ũndũ ũmwe na arĩa maraheo ciana. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale, agĩkinyĩrĩria harĩ bata wa bũrũri ũgacĩrithie mĩtaratara rũhonge-inĩ rũrũ na nĩguo gũngenge. The government of Kenya will be committed to end preventable maternal and newborn deaths. His Excellency the President has been unequivocal that no woman should lose her life while giving life, and no newborn should die from preventable causes. This commitment is being operationalized through the Every Woman, Every Newborn, Everywhere Acceleration Plan, which will soon be launched nationally by the President himself. Na kĩaria kĩroko gĩkĩ hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtabarĩra kĩoneki gĩkĩ, Duale no ahithũrĩtie mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA nĩ ũrĩkĩtie kũrutĩrwo watho wa gũkinyanagĩria marĩhi kũrĩ thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na cia level 3 iria ciaheana motungata ma maternity. Ministry of Health has already issued a policy directive to the Social Health Authority and the Digital Health Agency to enable maternity reimbursements of qualifying level 2 and level 3 facilities. This was agreed upon at the summit on the 10th of December between the Council of Governors, the two levels of government chaired by the President. So we have now no excuse that SHA is not reimbursing, is not taking care at level 2 and level 3 in most of our far-flung areas, at the dispensary and at the maternity, where maternal and newborn care, and this will reduce the financial barriers at the point of service. Na ihinda-inĩ oro rĩu no atarĩirie mũtaratara wa marĩhi maya ma ũrigitani SHA nĩ ũkinyanĩirie kana nĩ ũkoretwo rĩu ũgĩkinyanĩria marĩhi kũrĩ airĩtu aritũ na arĩa nĩ a ũkũrũ wa thĩ na arĩa makoretwo magĩtanahĩrwo na ciana ĩndĩ makaremwo gũkinyanĩria marĩhi macio. We have paid social health premiums for approximately 50,000 pregnant adolescents, enabling them to access free antenatal, delivery, postnatal, and newborn care services. This is a deliberate step to protect vulnerable young girls who are at higher risk of complication during childbirth. Financial ability must never determine the survival of a mother or a child. We are reviewing the SHA benefit package through the Benefit Package Tariffs Advisory Panel in order to align with the National Maternal and Newborn Care Guidelines. At the same time, we are finalizing the rollout of strengthening SHA-supported ambulance referral system, because no mother should die while being transferred from one facility to another facility. So the SHA referral ambulance system will be one of its kind. Na tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Mworo kaunti ya Naikuru kũrĩa ceceni ya borithi ya Shandĩra wodi-inĩ ya Turi gĩcigo-inĩ kĩu rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwambatĩrio ikĩro na ĩkaheo OCS ũrĩa rĩu ũrĩrũgamagĩrĩra ceceni ĩyo oro ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩu, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Na nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtio nĩ aikari mwena ũyũ makiuga rĩu matirĩ mathaga motungata macio kana motungata ma ũrigitani kũraya ta ũrĩa marakoragwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ nginyagia taũni taũni-inĩ ya Moro, ĩndĩ nao magĩikĩrio rĩtana gũkorwo makĩnyitanĩra na maabitha a borithi arĩa megũtũmwo mwena ũcio. Na ihinda-inĩ o rĩu aikari acio nao nĩ mathingatĩte wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kĩmani gũkorwo ĩgĩaka nyũmba makĩria cia maabitha a borithi, kuona maabitha arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩyo makoretwo magĩkombora nyũmba nja wa ceceni ĩyo oro ũndũ ũmwe na nja wa taũni ĩyo. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ĩtũtirihĩre matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Aikari a wodi ya Turi marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari nene kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri kwambatĩria gĩkĩro ceceni ya borithi ya Shandera na gũtũma OCS ceceni-inĩ ĩyo nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wodi-inĩ ĩyo. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra OCS ũcio, ACC wa Molo Jeffrey Chitiavi orĩtie aikari kũnyitanĩra na maabitha a borithi arĩa megũtũmwo mwena ũcio harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ hamwe na wendia na unyui wa njohi cia ibango hamwe na dawa ingĩ cia kulevya. Kuna mahali wananchi hawapeani habari, wanaficha sana. Akisikia na mtoto wa fulani anataja kwa urahisi, lakini wake hataji. Wa kwao hawezi sema. Na nataka niwaulize, huyu mkora anaiba kuku, anatoka Mombasa, anatoka Turkana, ni mzaliwa wa hapa, anajua vile anaishi. Na hapa najua changani kidogo sana, lakini kuna sumu inapita. Si mnaijua kwa nini naita sumu? Mkiangalia vijana wetu siku hizi wamekataa kuzaa. Si ni ukweli? Tutakuwa na kesho. So tukemee hiyo chang'aa kabisa, hiyo ethanol yenye inapita. Uge wa Chitiavi ni ũnyitĩtwo mbaru nĩ kamanda wa borithi Molo Justus Katana ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri mwena ũcio oro ũndũ ũmwe kũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ. Security inaanza na wewe. Si ati kwa sababu umeona OCS amekuja sasa useme sasa security itakuwa beefed up. No, wewe kama hautakuwa na support the OCS, hautakuwa unaleta information, hautakuwa wewe mwenyewe unajaribu kukaa kulingana na katiba vile inasema, then unajua security itakuwa ngumu. Tasema tumeletea OCS but shida zinabaki vile vile, zinabaki vile vile. Aikari a Turi nĩ makenereire kwambatĩrio gwa ikĩro gwa ceceni ĩyo ya borithi ĩndĩ makĩenda ĩkorwo ĩkĩararamio na maabitha a borithi makĩrwo nyũmba cia gũikara kuona arĩa marĩ kuo makoretwo magĩkombora nyũmba nja wa ceceni ĩyo. Ungeomba ofisi ya MP angalau watuongezee nyumba zingine kadhaa hapa, ndio maofisazi wetu hawa wasiwa wanaenda kulala kule Turia au Molo, wao wanalala eneo gani? Eneo hili. Security ikiwa pahali kama hapa, kondoo yako inalala ikiwa safe, kuku yako inalala ikiwa safe, lakini ukifanya siasa na askari hamuna ukoo na yeye anakuja kulinda amani na vitu yako, wewe unachietupa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Shandera Turi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩmekĩtwo test na makoneka, harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ, nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa Thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, ũ download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star, tuko mtaa yako. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshte yangu nilipigia nikimwisha Happy New Year, akanipea thao na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tuna ila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no ciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Etagwo Etana, rwĩtagwo love song rũrũ. Etagwo Etana, rwĩtagwo love song rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 18. Ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Good afternoon kwanyu kũhana atĩa? Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mũico, tugaga gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa power. Unahitaji power. Rĩu agĩkorwo ũrokire rũcinĩ ndũrĩ ũrona mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũrendia, gĩthaa gĩkĩ ongerera power, ongeza power. I will love you without condition. I will love you without a million. Even when your friends are gone and left you one. I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so strong. Hatuwezi kaa bila power. And if you can't see right from wrong. Even though you broke my heart and I lay here in the Ndaka video ndĩrona Kaũmburu Odinga. Oburu tuĩkĩte kĩhenjo. Oburu hanĩte kĩhenjo rĩu. Nĩ comedian thaa ici atuĩkĩte content creator. Nĩ content creator. Thaa ici angĩheo wĩra gũkũ rĩ. Areita Gen Z. Areita Gen Z. Top shota. Top shota. Ara ka video ndĩronete mena madamu ũrĩ ho mũhiki. Weka mawe. Weka mawe. Aigagĩrĩrwo maiga. Weka mawe. Atĩ tũmanye nĩ weka. Weka mawe. Ko. Weka mawe. Arũgamĩte ũũ. Onakorwo no ingĩigĩrĩrwo rĩmwe nĩ ahurũka. Icio na nginya kanyatha. Nĩ ũrĩa mbarubaru. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Atĩ weka nini? Weka mawe. Weka mawe. Tuwezi kaa bila power. Na mũthikĩria gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa power. Lazima ukae bila, lazima huwezi kaa bila power msikilizaji. Ũkinya ũkorwo na power. Angĩkorwo harĩa ũramathĩra hatirĩ power, tafuta power. Ĩkau. Niweke nini? Mawe. Niweke nini? Mawe. Niweke nini? Mawe. Bas, ni mbaya. Mwekse, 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 mwekse. Msisahau kuchukua. Bwekse areka ũũ. Mbaya. Niweke nini? Mawe. Niweke nini? Mawe. Niweke nini? Mawe. Bas, ni mbaya. Mwekse, mwekse, Bwekse areka ũũ. mwekse. Bwekse ciake areka ũũ. Ndarĩ na power. Ndarĩ na power ĩyo arauga. Ana power. Bwekse, bwekse, bwekse. Acio tũkiuga nĩ gũkinya ithurano cia 2027 rĩ. Ngai wakarĩtwo nĩ Uganda matũthekereire. Rĩu nĩ ithuĩ. Rĩu nĩ ithuĩ. Uganda. Ĩĩ, Uganda nĩ ũrĩa wekaga ũũ. Kamande tiga. Rĩu twĩna witũ rĩu. Twathekereire Uganda. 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 Arĩaga ticio. Ekaga atĩrĩrĩ. Arĩaga ngacibũ. Nginya ngacibũ. Uganda ekaga ti atiekaga ona rĩu tondũ rĩu nĩacagũrirwo. Rĩu ndakĩrwo okĩre ageithie andũ. Wĩkũrĩra. Tũgĩthekerera andũ acio. Rĩu thaa ici no Kamande ingiuga atĩrĩrĩ. Thaa ici nĩ ithuĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ. Let me be frank. Ndigathekerera. Ingiuga atĩrĩrĩ. Thaa ici rĩ, ũtongoria reke tũne mbeũ njĩthĩ, ũtongoria tũhe mbeũ njĩthĩ. Niĩ he ciugo njiguire. Nona nĩndĩrarũgama Mathioya. Mathioya nĩ nĩ kũ? Mũrang'a kĩa mũjumbe. He ciugo ciugirwo nĩ Benjamin, icoke ũtwĩre. Augire atĩrĩrĩ, mũkenya rĩ, at least no age gũkorwo akĩmenya arĩa agathura ũ, no nĩ moĩ nũ tũtagathura. We may not know who we will elect, but we know who we will not elect. Wanyita point ĩyo? Ah, ĩyo nĩ njigui ĩtũmire njigua ũ. Ndaigua ndĩna power. Sikia niko na Ati power. we know we may not we may not know who we will elect, but we know who we will not elect. Ti erect, elect. Akili ya ala. Nĩ ya elo. Elo. Nĩ elo. Elo. We know who we will we know who we will not elect. We But we don't know. We might not know. We know who we will elect. But no, we don't know who we know who we will not elect. Nĩ tũĩ no tũtagathura. No tũtiũĩ no tũgũthura. No tũkorwo by now tũtimenyete. Tondũ nĩwona tũthiĩ tũramenya nĩ ũrarũgama wega. No nĩ no tũtagathura. The only person twĩ sure thaa ici nĩ agakorwo ndebe-inĩ rĩ nĩ William. Ũcio twĩ eho. Exactly. Na nĩ tũĩ no tũtagathura. All right. Yeah. All right. Hau rĩ. Akĩrĩ guo tauga. Tauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa twĩ sure biũ biũ ndebe-inĩ nĩ William Ruto. No nĩ tũ na he mũndũ twĩ sure biũ tũtigathura. Kamũnde nĩ ũrĩ kura? Niĩ. Niĩ nĩ ndĩrĩ kura yakwa. Ona niĩ nĩ ndĩ. Na niĩ thuranagĩra Township Ward St Mary. Niĩ thuranagĩra Njabini. No rĩu rĩ, nĩ ndĩracenjirie kura yakwa tondũ ũkĩenda gĩtĩ rĩ, no nginya ũthiĩ kũrĩa ũrĩ. Rĩu nĩ ndĩracenjirie. Ndendaga kũrũgama kĩharũ, no rĩu tondũ ndingĩruta ndĩndĩ nĩ arutĩte wĩra rĩ, ndĩrathiĩ Mathioya. Ona ũngĩenda kũmũruta ndũngĩmũruta. Ona tũkiuge ndendaga kũingĩra kĩharũ tondũ nĩ kuo gwitũ. Rĩu ndĩrathiĩ Mathioya. Okay, ti kuo gwitũ, no matigũkĩnyonia ũrĩa kũhana. Mathioya. Matigũkĩnyonia. Na Rũhĩa Party. Rũhĩa Party. Atĩ kĩrĩa ũraiguĩrĩire ndĩndĩ ta nĩkĩ? Ndĩndĩ nĩ arutĩte wĩra. Ũrona? Kĩu ndingĩbicana nake. Nakuo Mathioya. Mathioya ndimĩũĩ wega. Rĩu andũ akwa matigũkĩnyonia mawondi mau. Ĩna wondi cigana? Siku zombo tote. Uko na power. Niko na power. Na moga WhatsApp. Kamũndĩ we nĩ ũgakorwo MC wa road show. Ndicũbũtaga kũndũ kũragwa niĩ. Akĩrĩ gũkũ. Kamũndĩ nĩ ngagwa? Ndamenya niĩ nĩ ndĩndekĩra mũndũ campaign. Kamũndĩ nĩ ngagwa by the way tondũ nĩwe ndĩhokete ũkandeithia ta campaign chief. Thĩmu. Wakarĩ ndĩrona atĩa? First lady. Ũkagwa rũcinĩ. Ona ndũgatinde ũkĩgia. Ikara na gũkũ ground. Ndingĩikara gĩtĩ, ndingĩtuĩka mũjumbe. Wow. Na kũmenya no mũthĩ mũnjĩtage mũheci. Waku. Kĩreke ngiume ona rĩtwa rĩu. Aca. Bado. Twa campaign-ĩire Wanjikũ wa Mũhĩa hĩndĩ ĩmwe Njabini. Nĩwe warĩaga. Aya ndakwĩra nĩwe tũkĩmũcampaign-ĩra tũkĩmũcampaign-ĩra twĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo mwarimũ. Rĩu nĩ ndarĩ mwarimũ, niĩ ndarĩ mwarimũ rĩu genuinely. Rĩu kuoetwo andũ arĩa athomu na arĩa me ngumo kũu Njabini. Warĩ we hĩndĩ ĩyo warĩ bundi? Aca, ndarĩ mwarimũ. Ngĩoywo twĩna mwarimũ ũngĩ wetagwo Nguru na twĩna kanda ingĩ rĩu nĩ ithuĩ twathiaga nginya mĩcemanio ya ũtukũ. Mwarimũ etagwo Nguru? Ĩĩ etagwo Nguru. Na rĩu ũgĩthiĩ tũgĩthiĩ tũkĩmũcampaign-ĩra tũkĩmũcampaign-ĩra tũgĩtigĩrĩra atĩ rĩu thaa ici gĩthurano no Wanjikũ wa Mũhĩa. Tuga no Wanjikũ wa Mũhĩa, no Wanjikũ wa Mũhĩa. Kura na kura igĩikio, tũgĩtiga kura ciatarwo, Wanjikũ nĩwe leading, cigĩtarwo, kĩrĩa twekire tũtiaikaririe. Harĩa twaiguire rĩu nĩ matiga nĩ atigire opponent na margin nene. Na margin nene tũkĩona mũgĩthiĩ ithuĩ tũkĩinũka. Tũgĩthiĩ gũkoma tũgoka tondũ twerirwo kwarĩ na mawĩra rĩu maitũ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩndaricainĩte wĩra wa mwarimũ. Ndĩraheo wabici nene nĩ ũrĩa ndutĩte wĩra. Rũcinĩ tuokĩririo nĩ kĩrori kĩa yangĩ magĩkũngũĩra gĩa Faith Gĩtau Na Kamonde nda wakarĩndĩ mami wa kaunti wakarĩndĩ he kĩndũ nda wa Njoku ũcio nĩwe watũtegũrire. Ndaiguire kĩrori-inĩ kiuga nĩ ndacokia ngatho nĩ ũguo mũraumĩrire na mũranyitĩrĩra. Ndĩngĩigua karĩ kũrota na ithuĩ tũratigĩrire tũtongoretie. Wakarĩndĩ ngũrire Kamonde kaĩ maica make mambĩtie me mega. Nĩkĩ? Wambirie wĩ mwarimũ ũtanatuĩka bundi Niĩ kana wambirie na bundi ũgĩtuĩka mwarimũ? Niĩ maũndũ macio merĩ mandukanĩtie wega. Niĩ ndambire gũtuĩka ndambire gũtuĩka mwarimũ. Ehe. Ngiuma nona ngĩamba gĩthomithia ta mwaka ũmwe, ngiuna ciana mwana moko, he mwana ndahũrire ngiuna twara. Eh. Ĩ mbara ngĩmuna twara na ndimenye. Hĩndĩ ĩno wandĩkĩtwo nĩ thirikari kana nĩ TP? Akĩrĩ TP akĩrĩhagwo 6,000. Haya. We nĩwe wandĩkĩtwo, nĩwe worio na tiga tu wakarĩnda nĩ gũkũ. Warĩhaga nyũmba mbeca cigana? Niĩ 5,000. Marĩaga matumbo, thubu wa matumbo na ngima rĩrĩa mena mbia. Twĩna arimũ rĩ. Atĩ thubu wa matumbo. Ona twarĩhwo na mwarimũ wakuaga irio na gacuku ka maguta. Ũcio nĩ mwarimũ mũtongu. Akuaga irio na thubu, eragwo nĩ ciana thubu nĩ etagwo Sam na gacuku ka maguta ka nuthu nĩ gwekĩraga irio rĩu rĩmwe magũrũ. Ithuĩ to twarĩ rĩu ithuĩ twĩ na andũ arĩa meyũmagia tũtingĩkua ranji yakinyaga tũkona ciana irarĩa wega, ithuĩ tũgathiĩ handũ handĩkĩ hetagwo ha mũthee. Ha mũthee rĩ, rĩrĩa rĩngĩ twarĩra bahati rĩ, ũkarĩa thubu na ngima 10. Waigua ndikũhĩtagia. Thubu na ngima 10 mahu ũrute kũ? Rĩu wĩra Ũgacoka ũgacoka kĩrathi na toothpick ũkĩraga ciana mwaga gũthoma. Rĩu wĩra wa rĩu nĩ gũbutwo wabutirwo ũgĩũka rĩu wa Ya, bundi? ĩhĩ nĩrona hau nĩ gũtiga ndora. Alright. Cukuru nĩ kũroka ndaregire kũroka tondũ rĩu rĩ cira nĩ wanjikarĩra wa ciana nĩ ndauna kana moko. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩtuĩka mũndũ wa gũbokera mĩgogo, gũbokera mĩgogo. Na rĩu wathomithagia ciana wĩ mũhinyĩrĩrĩku toguo wahinyĩrĩrĩkĩte wĩ mwako-inĩ? Aca. Kana Niĩ mwako ndoka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo arathiĩ kũrĩa ngima ya 10 rĩ, ũrĩa ciahinyĩrĩrĩkĩte nginya ha? Ndagĩ rĩu wĩra wa mĩgogo kĩrĩ mwega gũkĩra warimũ. Ngakĩoha ndari yakwa nĩ kokoyũ rĩa karina na rũgendo tegũtoria werũtia nda. Ngakĩoha ndari yakwa nĩ kokoyũ rĩa karina na rũgendo tegũtoria werũtia ndaga itherũ. Mwonirie mwana rũnyondo no kĩmũtunyũkithie na mũndũ aremwo nĩkĩo agĩkayagĩra andũ ao. Mwaregire kũnjĩra atĩ ndwabatarĩtio nĩ niĩ ũkĩndera ihinda rĩakwa ingĩcarĩrie wa ngoro na mĩhĩtwa wanehĩtwo ũkiugaga ndũkandiga ũhenio mũnyendi wakwa menyage rĩo matukũ. Ũriganĩirwo ngĩkwenda ndatũire hanyu thome ndihuhithagie mĩrũri mana ioni cia maheni ngĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraikũ na ndũngĩigua thoni ũgĩtumũra kanua tũtigane tũngĩathire ndaci nawe niĩ ndwanyumaga ikuhĩ ndikahĩtie nyinia nĩ ũngĩ Mũirĩtu to cũrũ mũhiũ ũtoĩ kũbĩrĩrirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhoria. Kwĩringĩrĩria ũrĩa ũtuĩte nĩ mũiganu naguo wendo waikio ndahi ndũgĩcokaga mũigana. Cũgio nĩ maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri kwĩ hĩndĩ ũkoria wakagu kua itherero nĩ nakũ. Ndikuga nĩ ngwĩrĩhĩria ngwĩrĩhĩria nĩwe mũru ngũngĩrĩ igoti rĩa wendo ũngĩtemera rũmande ngũcũacũa kahora nĩguo na waigego rĩakwa nĩguo menye we ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo. Gũkirĩrĩria ntwarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambee ya ndwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwanake ũgaitwo nĩ rũrĩmĩ nayo raia yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo. Nĩguo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrau to wĩnaguo wonete karũga benji nginya ũkaũgũya mũtwe. Ngera njĩra gatagatĩ mabebe ciarogirwo nĩguo kĩũra ndũkanoige mũirĩtu ndwarĩ na mwĩri. Ũcio kĩongo nguga ti mũnyake naguo tondũ korwo wabatithio no wĩtirwo mwenda njerũ. Mwenda ũcio wanyu ndaũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtandiga mwendwa no ta njeterera. Gũtirĩ ũndũ ingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanũku tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thoni ũgĩkua. Nguo tawe tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra o mũndũ kaihũ na kwao gũtirĩ ngombo ya ũrĩa ũngĩ. O mũndũ kaihũ na kwao gũtirĩ ngombo ya ũrĩa ũngĩ akorwo nĩ gũtigana tuachane kwa nĩnĩ. Etagwo Mũsaimo wa Njeri ĩrĩtagwo cũgio nĩ maica rũrũ. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 24 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Na thank you nginya kũrĩ we wĩ kũrĩa gwa 22989. Yes. Ũcio nĩ mwena wa SMS na kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio matongoretio nĩ Michael Ndegwa aka Waru Waru John G wa Fagaria shi kutoka Nyeri arauga ageithirio Kamonde na ageithio Ikonyoretu nawapenda sana Santa Wakarĩndĩ na Kamonde ngeithire Imurevi nĩ Kamuthubanda kuma Ngoru mwena wa Tetu Asanta ndamũgeithia happy new week Ruth Wakarĩndĩ wa Ndeithi brother Simon na Kamonde ndĩ mĩtambo-inĩ ngetwo Stephen na Teuri kuma Kĩanwe Kirinyaga County Wakarĩndĩ geithia Kamonde nĩ Kĩũri wa Ruben na kuma Mũcorui kũu nĩ mwena wa Moro Santa na Waboi niko mitamboni ate hapana turia turia turia. Tafuta power Shiro kutoka Baringo Elda Maravina. Mutambo-inĩ. Felix Kiarie kuma Gakũĩ Kandara 98.9 gũkũ nĩ loud and clear. Ah, na Beatrice he kũndũ gwĩtagwo Subukia ageithĩke sana. Hena rwĩmbo aretia haha Baba Njau, asante sana, mwĩtagwo Mwanĩki wa Hana na Sun City wa Matara, GK Doga kuma Gakoe onake gũkũ mũtambo-inĩ. Ĩĩ, nawe nĩ ũrageithio nĩ Joseph Gathu kuma kũrĩa mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ. Thank you. Wa Njau Matha. Asante. Na Njoki Mũrĩgĩ mũrata witũ mũno wa hakuhĩ. Thank you. Mr Man wa mũrata witũ ũngĩ ũgwĩtwo Olivia Kefas onake ageithĩke sana. Mr Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ nake ndĩramuona haha. Na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Slay Queen wa Elbago nĩ ageithĩke sana. Faith Gathithia nake aranjĩra ngũgeithie sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Moses Masilva aranjĩra onake egũkũ. Beth Kamau onake nĩ agũgeithia. Milka Shelton, inyuothe nĩ twamũkĩra ngeithi cianyu ona arĩa twanahota kũgweta. Asante sana kũndũ gwĩtagwo kana mwĩtagwo Kanyĩrĩ kuma mwena wa Mũthurwa mũtambo-inĩ. Nyox atũiye nĩ wa Mũthurwa? Oh. Nyox, Nyokabi. Nyox wa kata? Aca. Ũrĩa wa thoko na agĩtwĩra kũu matiumaga Nĩ wa mĩtambo-inĩ. Nyamakĩma. Nĩ Nyamakĩma, eh? Ĩĩ, nĩ Nyamakĩma. Oh, Nyokabi wa Nyamakĩma. Na mũndũ wothe wĩ Nyamakĩma. Tũrerirwo kũu mũtiumaga Inoro, nĩ mũrageithio nĩ Tea wanyu. Wĩtagwo Nyokabi. So Nyox ageithĩke sana na endia othe a thoko ya Nyamakĩma mageithĩke mũno. Ona kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa kũu no thoko-inĩ, Gĩkomba thoko-inĩ, Gĩthurai thoko-inĩ, asante sana. Kawa West Wendani Sukari, kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thoko-inĩ, Dagoretti thoko-inĩ, mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ. Nginya kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ stage ya Kĩanda, stage ya Rũgongo na kũrĩa Shakahola. Mageithĩke sana. Karatina thoko-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kagio thoko-inĩ, Embu sokoni. Wasalimike sana. Ekorwo wĩ thoko-inĩ na nĩ ithuĩ ũrathikĩrĩria. Tumekuvulia kofia. Tiga rĩu korwo wĩkĩrĩtwo ta kũroka thoko-inĩ kwĩna mbura. Kwanza thoko cia Kenya. Ti thoko ciothe, thoko cia Kenya. Citũ. Citũ. We igĩaga ndoro ĩ. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ kila handũ nĩ ngamu. Wewe, ĩ no nginya ũkorwo na ngambu. No nginya ũkorwo na ngamu. Mũtingĩcaba mũtarĩ na ngambuti. Ĩ thoko na Wega. gwa thuthu kindo. Tha imagine ũrĩa thaa ici na nĩ kũrĩ andũ matakoragwo thoko handũ hena gaburi. Aikaraga handũ ga stage. Ndarĩ iburi. Na nĩ arendia. Aciria. Ige tũramatambũra haha o pore pore mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ Ngĩũka rĩ. ngwĩrire ithuĩ pedestrian rĩ. Riũa rĩara tũkaira. Kwaura tũkahana mĩmera. Kandara thoko-inĩ ndĩrona nĩ Felix Kĩarie kaumanĩrĩirie Inoro. Reke tũmarugĩre ĩ? Ngwendaga kũmũhe ngeithi. Aha. Magithio nĩ mũrata wakwa etagwo John wa Derby Place. Oh. Nĩanjĩra ndĩmũgeithie wa Karĩndĩ na Kamode. Nĩacokire Kenya kana arĩ o majuu? Aca rĩu ndakĩnjetereire ngĩthiĩ UK Oh. tũgokania nake. Nĩ akĩgeithĩke mũno mũnyageithio nĩ wa Karĩndĩ na ageithio nĩ Kamwende. Na nĩngũmũtwara tũrĩe kanyama. Of course, of course, anytime. Nĩ ũrathiĩ Derby? Yes. You've gone there? Yes. Kamode nĩ Niĩ ndirĩ ũrathiĩ? ndathiĩ. Ngũtware Saturday ĩno? Ĩ no ũndũ warĩ mũnene. Nĩ nyonaga ndĩ ndĩmĩonaga gũkũ nenda-inĩ. Sawa. It's a nice place. Nĩ thiĩte tondũ gwitũ nĩ Karatina mĩena ĩyo rĩ. Rĩu ingĩkora na kũu gĩcagi-inĩ Karĩndĩ handũ ta ngoragwo. hau ndangĩkorwo atahoi. Sawa. Ta hau. Wa Karĩndĩ. Ũgĩethe basi kamũndũ Kamode tondũ Aya tũtingĩendia ĩ, aya ĩ, aya ĩ. To Kotarĩ wamenya ndĩ we. Ngwethere kamũbiribiri. Amba ũtige kotarĩ wamenya ndĩ ũgĩkonyore. Wĩũ. Ha? Wĩũ. Ndũĩ rĩni yakwa nĩ ĩrĩkũ. Rĩu wanjĩ wambia kũnjĩra ũndware thiĩ na kamũndũ arabu. Oh, meho. Meho. Kamode Aca. Kamode no gũcaria sachaga. Aca, ndakũria atĩrĩ. Hena wa Karatina. Akandĩka Nakuru. Ĩhĩ. Tondũ nĩ wa Karĩndĩ. Oya thimũ ya Kamode search kiugo Karatina. Ĩno. Rĩrĩ ĩkonyore. Ti andũ othe maikaraga maica marĩa ũikaraga. Hena andũ meyendete na memenyagĩrĩra. Wega. Na merũmĩtie. Ngeci kaunti Wega. o yothe. Okay? Ngeci Wega. kaunti o yothe. Ona nĩ kũmũmenya. Ĩĩ. Rĩu ona ingĩkora handĩkĩtwo Karatina nyone handĩkĩtwo Jerry Ta Karatina. ngeci kaunti o yothe. Yaku. ũsearch, ĩ, Tarehe. ũsearch any county. Rehe, ja, sachi. Rĩu nĩ thimũ. Nakuru. Ja, tũcachi Nakuru. Nakuru. He. He. Hena ikĩngĩ. Ngai. Ndacaria Nyĩrĩ. Ngai. Ine. Nginya ũhiki. Nginya wedding. Search Nyĩrĩ. Tũcachi Nyĩrĩ. Ngai. Gĩkonyore. Nyeri. Ine. Njoki Nyĩrĩ, Cindy Nyĩrĩ, Rahab Nyĩrĩ. Ũmwe akorwo Anita Nyĩrĩ. ũmwe akorwo e mũteja rĩ, ũkarora ũcio ũngĩ. Ine. Betty. Tũcaria Tũcachi kĩ? Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ thiĩte kweri mũno. No ndigwĩciria no njage. Ine. Ĩĩ, rĩu tũtigũcachi rĩngĩ. Mombasa nĩ kũrĩ? Ĩ kwa Murang'a. Ndũgĩcachi. He. Ĩ, ta reke tũcaci Murang'a by the way. Tikuo rĩu kanitha ĩkĩrĩ niĩ ndikĩrĩ mũnja ICM. Taine taine ei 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 tiga ibe. No nginya. Mwanake. Ĩĩ no nginya. Nginya ũngĩ nĩ wa nduthi. Ĩni. Twanjikũ bike. Ĩni. Ĩ ti bike. Nĩ bike. Ĩ ti bike. Nĩ ũrĩa it's a good ine ine ai ĩno ndĩngĩthomeka. Ĩrĩkũ? Reke niĩ ona ndimenye nũ ũcio. Ndimamenya guothe. Reke tũruge, reke tũruge. Reke tũruge. Ũcio ndagũtwarire wega. Reke tũrĩhe mbirũ. Ũcio ti mwega. Mũthikĩrĩria tũtigĩtie ndagĩka 7 tũgwĩtĩre mbeca ciringi 10,000 na twakwĩra ũmũthĩ nĩrĩo gĩũthi gĩa changamkia kĩrathira. In the next 7 minutes tũrenda mũhotani ũmwe wa ciringi 10,000 witũ wa mbere tiarĩ ena 10 rĩake agwĩtagwo Hannah Mbũrũ ũyũ wa thaa ici no na no ũkorwo nĩwe mũthikĩrĩria na twauga gũcokia kĩũria kĩmwe nĩ kũiganĩte gũkũnengere mbeca. Yes. Hũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ũrorio kĩũria kĩrĩkũ star akĩtiga ngerie no ũkorwo star 236 star 2 hash. Star two Ũkũrio kĩũria hash. kĩegemane na Inoro ũkorwo ũmemerekia wa gũkũ rĩu ndĩrakwĩra ũguo ta mũndũ ta mũndũ Ciehanda. ũrenda wĩhotanĩre ciringi 10,000 Inere na rũciũ ndũkaigua tũkĩaria ndeto icio nĩ nĩ ũkorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Ciehanda thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro FM nĩ ihinda rĩa 1 kĩgoco rũriĩ-inĩ 2 thererũka hau nĩ thererũka. Ũkamenya nĩ thererũka. Very good. Cokia kĩũria kĩmwe mũthikĩrĩria In the tũkũnengereria next 10. ndagĩka 5 iroka tũthiĩ riko twathiĩ gwa Food Fit mũthikĩrĩria rĩu tũraingĩra gĩthaa kĩa ranji haha mũthikĩrĩria nĩho tugaga ũkĩrugĩra bamĩrĩ yaku nĩkĩ ũramarugĩra ndũkaruge o ũruge aca ruga nĩguo ũtigĩrĩre atĩ kĩrĩa gĩakinya metha-inĩ nĩ kĩndũ kĩna nutritional value na nĩ kĩndũ kĩna cama. Ũgwĩkĩra cama thĩinĩ wa irio ciaku atĩa? Nĩũĩ kĩndũ gĩtagwo hoho, nĩũĩ kĩndũ gĩtagwo biriganya, nĩũĩ kĩndũ gĩtagwo garlic kana kitunguu saumu. Wamĩona eh? Nĩũĩ tangawithi kana tangauthi, icio ciothe nĩ ũgwĩkĩra thĩinĩ wa irio ciaku na nyanya. Gĩtũngũrũ bado is very very essential hĩndĩ ciothe ũraruga irio ciaku. Yes. Kamonde arauga gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩa ranji tũkarange gatheri na gatheri gaka mũthikĩrĩria nĩ ka mbembe njũa. O mayau. Gatheri gaka ũndũ wa mbere tũbebe nĩtuo tũingaingĩ gũkĩra tũboco nĩ wakona eh? Na tũrarugĩra akũrũ aitũ ũguo nĩ kuga gatheri gaka gatirakarangwo ge plain nĩ gagwĩkĩrwo twaru na nĩ gagwĩkĩrwo tũmarigũ. Oi Ngai. Wakona mũthikĩrĩria nĩ ũrona mbica ĩyo marigũ maku nĩ ũthithĩte na ũkoa wega na ũgatinangia tũ pieces tũnini tũnini hau kando naho nĩ ũthithĩte waru ciaku na ũgatinangia wega na tũ pieces tũnini tũnini mwena ũcio ũngĩ rĩ ũkĩna thaburia yaku ĩrĩa ũrarugĩra gatheri gaku kana ĩrĩa ũrakarangĩra gatheri gaku ĩkĩra gatũngũrũ matia gatũngũrũ wega ndũkĩna gatũngũrũ getagwo gacaumu onako gekĩrĩre oro hau gakarangĩke wega na tondũ nĩtũrenda andũ aya makĩrĩa hoho hoho ĩkorwo ĩhĩte wega rĩ tũkũmĩkĩrĩra o haha onayo bado koroga gatũngũrũ nĩ karatuĩka ka brown thĩinĩ wa gatũngũrũ kau rĩ ĩkĩra kĩndũ gĩtagwo twaru koroga reke waru ũiguane na maguta nĩ wĩkĩte nginya gacumbĩ koroga ciĩ ndagĩka 3 oya tũmarigũ twaku natuo itĩrĩra oro hau harĩa kando rĩ ũkĩrĩ na nyanya ciaku ũtinangĩtie wega nacio citĩrĩre o ha o hau koroga ndagĩka 1 coka ũkunĩke irio ciaku wega gatheri gaku atikĩrĩ harĩa na nĩ kaniaru gatirĩ na curwa gatirĩ na mathubu Mũgĩkũyũ witũ mũgĩkũyũ witũ tũkinyĩte hathubu horara msapere mwenzangu our fellow tũkinyĩte hathubu gatheri gaku atikĩrĩ harĩa na nĩ kaniaru wega rĩu koe gaitĩrĩre mũtukanio-inĩ ũrĩa wa twaru na kĩ na tũmarigũ koroga nĩ ũrona karangi kau mũthikĩrĩria ũmenye nginya nĩ ũngĩrĩtĩire kĩndũ gĩtagwo karati so gatheri gaka kena kayerũ keho nĩ ũrona tũirio tũu ũrĩa tũhana kunĩka ndagĩka 1 rĩu oya maĩ gĩkombe na ti njagi ma mũthikĩrĩria Ti connect 5 aca maĩ gakombe nona gĩkombe kĩrĩa ũnyuaga nakĩo cai ĩkĩra hau na nĩ ũndũ tu wa gwĩkĩra karatha kanini karonjoronjo keho rĩu kunĩka irio ciaku reke icamũke cicabu ciĩ hiũ ĩta cũcũ mwĩtĩre tũirio tu na ũmenye ciathiĩ kũhĩa nĩ twekĩra tũndania hau igũrũ nĩ ũndũ wa garnishing ona gatheri kau kahana atĩa na goka ge kahiũ nĩ karangĩre nĩ karatoga nĩ gekĩrĩtwo hoho Nĩ gekĩrĩtwo ngojeti. Wega. Kena nginya mbiriganya. Wega. Kena tũwaru. Wega. Na tũmarigũ. Na nĩ kahĩa wega. Kena gathubu keho karonjoronjo mũthikĩrĩria. Tamba ũtahie gathubu na gĩciko kĩmwe ũguo gambia. Karaigua atĩa? Food fiti. Kwa meza twaweza. Bas. Tiendaga itherũ Mwanirie mwana rũnyondo no kĩmũtunyũkithie na mũndũ aremwo nĩkĩo gĩkayagĩra andũ Tũkarange kamũcere ka mboco. Tũkarange kamũcere ka Ĩtiguo? mboco. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtararĩa gatheri. Watũma ndĩe mĩeũ. Rĩu ndagĩtarĩ Kamau araneti no ng'aragu ĩramũrĩa haha. Ũcio ndangĩrĩa gĩtheri. Mena chairman mũcina wa Qmist marauga matikwenda gĩtheri. Ehe. Marenda kĩ? Marauga rĩu ndĩmakarangĩre rĩrĩ Ehe. kamũcere nĩko marenda o. Makarangĩre. Na tondũ gũkũ tugaga nĩ o mũndũ na mwena wake. Rĩu ikara haha mũndũ wĩtagwo Chairman. Chairman mũcina wa Qmist ikara thĩ Kamau hau Araneti. nguonie. Mwĩna ndagĩtarĩ Kamau Ona Araneti. ndĩtwa ihũra kũrĩa mũcere. Ona Nderitu Waihũra kũrĩa mũcere by the way eh. Ĩĩ. Tũraugire mũcere mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũraruga thaa ici. Yes. Mũcere ndũkarugage o kĩmũcere kĩa white aca gĩkĩre tũmandoindo na nĩkĩo tũrathiĩ tũtirathiĩ atĩ kũgũra indo cia goro. Twacaria hoho, twacaria hoho ya red, hoho ya green na hoho ya yellow. Twacitinagia tũ stripes. Wega. Twacikaranga ci harĩa kando. Kamũcere gaku indo camũkĩtie na nĩ kahĩa. Ĩĩ. Rĩu gaitĩrĩre thĩinĩ wa hoho icio. Ĩĩ. Koroga wega. Ĩyo ĩtagwo vegetable rice nĩyo twaruga. Kamũcere gaka mũthikĩrĩria tũrakarĩa na tũboco. Tũboco twitũ nĩ tũcamũkĩtie na tũhĩte wega, ti overcooked. Tũhĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na ntũniarĩtie maĩ. Ndũgakarange ningĩ mboco na mũcau aca. Mũcau ũcio he mbũri, sawa? Nĩ ũnyuagwo. Oh no. Nĩ wa mbũri. Onga matukũ maya. Ehe. Onga rĩu. No tũboco twaku twĩ harĩa kando tũkĩte atĩa? Nĩ tũniarĩte. Twĩ very very dry. Rĩu rĩ karanga wega na ihenya gatũngũrũ gaku ĩkĩra saumu kama kawaida, ĩkĩra nyanya, tũhoho nĩwe ũcio na mbiriganya koroga wega. Oya tũboco itĩrĩra hau, ndũgĩkoroge ndagĩka ĩmwe. Nĩ twaingĩrana. Maguta, gatũngũrũ, tũnyanya, tũhoho rĩ, ũrona atĩa hau? Nĩ ũngirĩtĩire tũkarati nĩ ũndũ wa karangi. Nĩ wona eh? Bas. Tũmaĩ tũrekĩra gĩkombe? Kĩmwe. Ma mũndũ ndaga connect baibũ. Ma? Ndũkahingũre tap. Na ndũgoke na njagi. Ndũgatuĩke tempted. Itĩrĩra hau. Reke icamũke. Harĩa kando naho rĩ, nĩ tũrakaranga tũkabici. Tondũ tugaga meals are always better when they have vegetables. Yes. Gakabici gaitũ kama kawaida gatũngũrũ, tũnyanya, tũhoho ũguo. Na onaho nĩ twangirĩtĩra karati wega. Kabici nĩ kũrigarigwo. Ma ndũgetekere, ndũgeterere, ndũgeterere tuĩke mbara. Na kabici ma ndũgekĩre thubu. Thubu nĩ ũgwĩkĩrwo kabici-inĩ. Kabici nĩ ũgwĩkĩrwo thubu. Kabici Aca yendaga thubu. mũthikĩrĩria, ndũgathikĩrĩrie gĩkonyore. Akĩrĩ mũthikĩrĩria. Niĩ ndagũthaitha mamũthikĩrĩria. Hau ha kabici ndũgekĩre thubu. Ndũgekĩre thubu. Nĩ wakoroga wega. Na ndũkareke ihĩe mũno. Aa, nĩ kũrigariga ndagĩka ithatũ ikorwo ciumĩte riko. Rĩu ĩtĩra bamĩrĩ yaku. Ũrĩa nĩ mũciĩ nĩikarĩte harĩa. Ũrĩa ndagĩtarĩ Kamau Aranet. Acio nĩ twamaihũrĩra. Na Nderitu Waihũra. Bas, na Nderitu Waihũra. Acio nĩ twamaihũrĩra. Ndĩmarugĩre ngima. Ah, rũciũ nĩrĩo tũkaruga we nawe. Ĩkĩra ĩkĩra maĩ. Maĩ matanatherũka ĩkĩra mũtu. Nĩ wanyita? Kima kima wega, kima kima wega. Ngima nĩ ya nĩ wona nĩ ĩkia ndogo biũ. Kũmba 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 wega. Oya kabici. Tinangia kabici yaku wega. Ndũtakĩrĩ ũrategũra ngima. Ndũkĩra njiko igĩrĩ. Nĩ wanyita? Nĩ woya thuburia. Ĩkĩra gĩtũngũrũ. Nĩ gĩa turn golden brown. Ĩkĩra maguta ma kũruga. Wekĩra maguta ma kũruga rĩ, ĩkĩra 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 kachumbari. Nĩ wanyita? Oya kabici. Tinangia wega, ũblend wega tũnini. Ĩkĩra ĩkĩra maĩ. Wekĩra maĩ gathubu gatiambia kũrera igũrũ, itĩrĩra mboga ciaku. Nĩ wanyita? Maĩ-inĩ mau. Thikĩrĩria food fiti. Kwa meza twaweza. Bas. Sam Njũgũna aroka haha thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwanĩrĩra kũrugũria mũtaratara wa kũhukia ikuũ cia atumia na ciana. Arutani a gĩkĩro kĩa JSS gũkinyĩrĩria mabataro mao makorwo makĩrũmbũiyo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna. Na mwĩkũĩrwo wa ũhahami wa ciana gũkinyio igoti-inĩ rĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 ĩrĩa yatigia oro ndagĩka 8. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Baza rĩu mũthikĩrĩria ithuĩ nĩ kumagara tũrenda kumagara no mbere ya tumagarĩte rĩ, na twĩna mũhotani haha. Yes. Wa ciringi 10,000 twauga changamkia ya mũico yuma ya ũmũthĩ na tũrarĩkia na mwĩtagwo Immaculate Wanjirũ. Immaculate Wanjirũ. Ambe one ciake. Rĩu ũmenye Immaculate yakinya Gĩkũyũ ĩtagwo Makurata. Immaculate. Makurata. Hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Good afternoon. Kwega biũ. Ũcio Kamonde haha na wa Karĩndĩ. Tũracaria Immaculate Wanjirũ. Na twamwĩtĩra 10,000 ya ciana ihenya. Na ũngĩrora thimũ-inĩ yaku nĩ ũgũciona. How are you, Immaculate? I'm fine. Wĩkũ? Ndĩ Nyahururu gĩcagi kĩa Maina. No nĩ ũrikĩte gwa changamkia eh? Nĩ ngũingĩrĩte kĩndũ thaa ici inya-inĩ ũguo. Ũkĩrĩ na mbeca, ũkĩrĩ mbeca-inĩ 10,000 horeru. No tũgeithanĩrie gĩcagi kĩa ũ? Kĩa Maina. Very good. Thank you. God bless Asante. you. God bless you too. Thank you. Bas, ũcio nĩ ahinga rĩu kĩu. Ĩni rĩu hau Ũcio nĩwe twarĩkia. wahinga. Anjoi marĩ o gũkũ. Ĩĩ. Onao no maroka na mbia ndungata ya Ngai mũturi wa mũirwo nake. Yes. Nĩ njũĩ tũkĩhinga onake arĩ o thĩinĩ wa mfungo. Mfungo na akina Njuguna. Karibu, karibu sana ndungata ya Ngai and good to see you. How are you? Ndĩ mwega na ũru. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Mũno. Nĩ kũhehũkire? Gũtigũka gwatĩra. Ke mbura yure. Ona noguo nĩ tũhoete kahinda karaya. Mũno. Na nĩ ya mwene. Nĩguo. Nĩ njũĩ arĩmi nĩ maraigua Na wega. twahoya rĩ tũkĩhande. Igua twahoya. Tũkĩhande tũhoete kahinda Caria karaya. tũbegũ. Tũbegũ andũ magĩetha tũmbia cia tũbegũ, tũbeca twa tũbegũ. Tũhande. Tũhande, twahanda nĩ tũkagetha. Tũhande tũwaru. Tũhande tũwaru, tũhande tũbebe. Na tũtũma. Na tũtũma. Tũtũngũrũ. Na kwanza we ũhande tũwaru na tũtũma na tũbebe tondũ rĩu we onego tũbebe twene ũkaga gũkinyia. Ũkona twaku rĩu ũkahota gũkinyia. Aba ũgĩkĩage gũkinyia tũrĩa twĩ twaku. Ũkage gũkinyia kũrĩa tũrĩa twĩ gwaku handũ haku. Ũgakĩrĩa twa mwene twa kũneanwo na twaku rĩu. Karibu baba. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura. Ngai arogatho. We have waited for that. Nĩ twetereire na tũkahoya mũno. Na tũkĩmĩhũthĩre wega. Ĩni. Thank you. Tondũ mbura no ĩhũthĩrwo ũru. Nake? Na mũndũ gũkũnja moko ũguo na kũmĩrorera ĩkoiga koiga atĩ ona ndũkuma ũthiĩ mũgũnda tondũ nĩ kũroira, ndũkũhanda tondũ nĩ kũroira ndĩgakurĩre, ĩgakĩa ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona hena mĩciĩ ĩtĩkaga advantage ya mbura. Nĩkĩ watheka ũguo ka wĩ ũmwe atĩ? Mbura nĩ ĩhũthĩkaga. Kamonde reke tũheo ũhoro. Mbura. Hena mĩciĩ iguaga nĩ kũraura nĩ ĩretĩkaga advantage ya gũthiĩ kũiya tondũ andũ matiraigua mũno. Ona ũngiuga mbu no wage kũiguĩka. By the way nĩguo. Nĩkĩ Kamonde atheka ũguo? Ngai arĩa kũhe rũgano handũ athĩkĩte advantage kurĩte njabinĩ na matũra marĩa marigicĩirie. Nĩngakwĩra hena andũ maugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga nĩ mbura nĩ connection ciayo. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage gũtonga rĩ, nĩ tondũ mũndũ mũtongu aigua mbura rĩ, eciragia gũthiĩ kũhanda na kũrĩma. Nĩguo. Nake mũthiĩki rĩ, aigua mbura rĩ, aiguaga gũthiĩ toro. Kiumei mũthiĩ toro.